ni ugaruruku uriku hihi egukirehe kana kiraniro giake ni kiriku CBC ni guthire guthira kana egwikwo atia manyitirire marana good with bated breath. Turari na ihinda ri uteti urari na mashindano marari iguru muno. Uteti uria mwandiki aroiga ati ugayukanitie bururi maita meri tondu ni gukire na aria maragithurite mwena uria ungi na aria maragithuria mwena uria urahotanire. Niguo Riu undu uria wi wa bata muno thaa ici ni kunyitithania bururi utuike kindu kimwe nigetha tukure twi hamwe. Aria marathuranire mwena uria aria marathuranire mwena uria othe makorwo me kindu kimwe. Kenya itu icoka no egie na urumwe. Thogora wa maguta no uthite na mbere na kuongerereka na kuratuika muthenya wa rucio president agiaga gwika undu president riwe urehitithio muthenya wa muthenya agiaga kuga kaundu kana gwika undu muthenya rucio tukagura maguta mena goro muno. Ngathiti ya Nation ya mwikira bisha yake president wa gatano Dagitari William Ruto na yandika Ruto the man. Ruto the man na yacoka yatwira from the cattle fields of Sugoi to the lush gardens of State House, the William Ruto story. Hari imete kuria Sugoi kundu mari ithagia kundu agithomera thukuru etagwo Kamagut Primary School kuria Soi Kusoi ni giciko kia ubunge gia county ya Uasin Gishu akirithia ng'ombe ku agithiaga thukuru ndie kana he mundu ngiakirire gweciria ati mwana kana kamwana gakuma mwena ucio igacoka goke goikarira giti kiria ki hinya muno guku bururi-ini wa Kenya kigie utongoria na tukaririkanio atiriri niwe wa mbere na njira eno kuma deputy ugatuika president tondu aingi ni mambaga kurituhirwo taru Kibaki ari vice president no necokira Moi ari vice president no necokira iteka president thutha wa gikuo kia Mzee Jomo Kenyatta. Haya Kibaki ni ambira giteka vice president no ndatukire president immediately. Haya mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ari deputy prime minister no ndatukire president immediately. Ruto niwe wa mbere gutuika president oimete deputy president acio angire ni mambite guikara kugiginyananga niguo turakirwo ni gatheti tukihoruganurwa haria oimete na gatheti umuthi kire na kindu kireto special inauguration coverage iria ona ithio tugukorwo twi nayo kuma kuria Kasarani niguo na tukuonia andu uhoro wa igongona ni mundu othe haria mukenyari nyeterire kuona igongona ri na njira ya imwe kwa imwe which we will be doing na maoni manyu message cianyu cia congratulations ni cioke na baito SMS ni 22488 tukorwo na mheshimiwa Ndegwa Home arari speaker wa kuria Nyandarua tukiaria uhoro wa igongona ria umuthi amuniri afata muno makiri na nitha ndethigire gukona mundu witagwo Gacau nake ni ohegeririe maundu megi uhoro wa economy tuko tukira matanya mamwe ma a Kenya kuri thirikari ino ya president muthure erokorwo kwithio muthenya wa umuthi Ruto mwitaga president Dr. Samuel Ruto wikara William Samuel Ruto igongona rikwajiriria na igongona riranjiriria thaa 4 cia rucini nginya thaa 8 na negatifa yugete uguo haya nene wega kuririkana atiriri ati igongona riri gukorwo rikianjiriria mathaa ma thaa 4 niguo asante muno ni ndwa guthi na mbere gwikarania na ithuĩ president muthure William Ruto arehitithio umuthi kiharo-ini gia Kasarani na muingi ni wambiriria kuingira kiharo-ini kiu gia Kasarani andikitwo a mohoro wa Werũ wa Nyambura na Harũni Njoroge wa Maina na Gathoni wa Njihia nio me kiharo-ini kiu gia Kasarani tuko tukinyitania nao thutha wa kahinda gatari kuraya kana thutha-ini no reke tuthio na mbere na mohoro maitu na ati president Uhuru Kenyatta na president muthure William Ruto akiria mwihitwa muthenya wa muthi ni atungatire a Kenya aragire ni atungatire a Kenya aria mamuthurire na aria matamuthurire ni undu wa urumwe wa bururi ho president Uhuru Kenyatta ni aratugiririe uhotani wa Ruto akiuga ati muthenya wa muthi ni eguthie kiharo-ini kuneana wathani kuri Ruto ona kuona niguo gatiba imwathite eke horo turaheo ni marikito mohoro gwitwo Harũni Njoroge wa Maina mathaa manini mbere ya kwĩhĩtithio gwa president muthure William Ruto atuĩke president wa gatano na ombe thirikari ya gatano. Ruto na president uria urehera Uhuru Kenyatta ni magite na giikaro thingira-ini wa iregi, giikaro kiria Uhuru augite ni kia muthia hari mehariria ma kuneana wathani kuri Ruto. We agitiriha wathani wake wa thirikari ya kana na rita ria mbere kuma Ruto anirirwo muhotani na uhotani wake ugikindirwo ni igoti. Uhuru ni atugiritie Ruto. As a hallmark of our democracy, therefore, I will tomorrow, before God and you, my fellow countrymen,
hand over the instruments of power to our new president at the Moi International Sports Center, Kasarani. And with that, the fourth administration will come to an end, and the tenure of the fifth administration will begin. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president. Uhuru oretie Ruto ahuthire ciugo cia rwimbo rwa bururi kunyitithania a Kenya na akamwendithiria uhotani. And so, Mr. President-elect, as you walk the path to your inauguration and beyond, you will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found within our borders. I therefore wish and pray for your success, as your success will be Kenya's success. Akiehera wathani-inĩ thutha wa gukorwo uteti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 na gukorwo atungatĩte kinyagia gacumbĩrĩ ka utongoria wa bũrũri, Uhuru nĩ acokeirie a Kenya ngatho nĩ kũmũthukĩra mweke ũcio. In all the work I have done as president, and in every presidential decision I have made, and in every executive action I have taken, in every bill I have proposed and assented to, I have been guided by the dream of our forefathers, and that is the dream to eliminate poverty, ignorance, and disease, and to improve the quality of life of all Kenyans, and to create conditions for everyone to achieve their dream. Oho, President Uhuru nĩ eteire wĩra ũrĩa arutĩte mĩaka-inĩ 10 ya wathani wake ona kwagĩa na mĩhĩnga na ũtingiaru, akiuga wathani wake wombirwo mũthingi-inĩ wa President wa gatatũ Mwai Kibaki, na ongereire atĩ thirikari ya Ruto ĩrĩ na wĩyathi wa kũhũthĩra mũthingi wa thirikari yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you. Nega muno Harun Njoroge wa Maina. Mihango yothe ya kuhitithia President Muthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni rainĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kamĩtĩ ya mambura ma gũtiganĩra wathani yugĩte atĩ ageni 80,000 rĩu nĩo matanyĩtwo gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ, 60,000 marĩ thĩinĩ wa kĩharo na 20,000 makĩrĩgĩrĩrwo kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ marĩ nja. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Thutha wa kiumia kimwe kia meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra igongona rĩa kwĩhĩtithia President wa gatano wa Kenya na munini wake, rĩu nĩ marĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti ya Nairobi. Maobitha a mbirarũ a honge cia thĩ nyũmũ rĩera-inĩ na maĩ-inĩ nĩ matirihĩte ũrĩa makoretwo magĩka o mũthenya kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Gĩtĩ kĩrĩa President Muthure agaikarĩra na ciageni nĩ ibangĩtwo, kĩharo gĩgatherio, thingo-inĩ gũgekĩrwo TV kũrĩ arĩa matakahota gũkinya maitho kũrĩ William Ruto na munini wake makĩhĩtithio. The Assumption of Office Committee has been able to marshal this scale of preparedness within 7 days, and we are hopeful that we will have a very colorful ceremony tomorrow. Mamwe ya maũndũ marĩa matanyĩtwo ũkanekĩka nĩ gũcurũria bendera ya President ũrorehera ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya rangi wa navy blue na agatwarĩrwo harĩa agakorwo aikarĩte, nayo bendera ya President William Ruto hĩndĩ ĩno ĩgakorwo ĩkĩambatio. Mbirarũ cionanĩtie mũhano ũyũ na bendera yacio. Shangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea bendera hii na kuweza kutamatisha. Gari ĩrĩa gakorwo ĩkuĩte President Uhuru ĩkarutwo bendera igĩrĩ cia mwena akinya, na ihinda-inĩ rĩa sekondi nini mbirarũ ciĩkĩre bendera igĩrĩ cia President mwerũ. President Uhuru agathiũrũrũka mbirarũ ĩrĩ njĩra ya kũnyita ũgeni President mwerũ, no we gũtirĩ igongona agatabanĩrio amu nĩ atigĩte gũtuĩka mũnene wa mbirarũ.
Haha niho President Muthure akiaitithirio ni registrar wa igoti mihango iria gatongorio mbere ya mucirithania munene Martha Koome, na mbirarũ ikamba kuhe igoti mweke wa kwĩtithia atongoria aya mbere ya cioete mwaro wa gũtwarithia mbere igongona. William Samoei Mathaa ma rũcinĩ President ũrĩa ũreherania akaneo rũhiũ rwa njora nĩ mbirarũ anengere President mwerũ ĩrĩ njĩra ya kũmũtigĩra wathani. Indo ingĩ iria President mwerũ akaneo nĩ gatiba ya bũrũri ĩrĩa ĩkamũtongoria gũtungatĩra bũrũri. Akenya 60,000 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani na angĩ 20,000 nja. Ĩndĩ ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ na nja agatũngio mwago ũyũ wothe hakuhĩ na ithimi ciganaine. Like we said on Saturday, we are expecting 60,000 people here. The 60,000 people require no invitation cards. It's open to the public. However, at the main dais, like I said, we have 2,500 slots that we will be inviting the VIPs. Like I said again, we are expecting a lot of VVIPs, in excess now of 20 heads of states from across Africa. Aini a nyĩmbo ngũrani na athaki a mĩthako ya ngerekano nĩ matanyĩtwo gũkanacanjamũra arĩa magekinya igongona-inĩ rĩrĩ na makoretwo makinora ũgemu ũrĩa merĩgĩrĩirwo kũrehe igongona-inĩ rĩrĩ. Mũthenya ũrĩa Kenya makoretwo metereire wa kwĩhĩtithio gwa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ ũkinyanĩire, kũrĩa atinyiti itemi othe matigĩrĩire meharĩrĩria ma igongona rĩrĩ nĩ makinya mũthia. Ngiribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mega muno mundu gwitwo Wanjikũ wa Kimani ni undu wa riboti ĩyo. Kumbathi igana rĩa ithano nĩ citanyĩtwo gũtwara makiria ma andũ 5,000 igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua kuma kaunti-inĩ ya Nyeri. Thabarĩ ici irambĩrĩirie thaa 4 hwaĩ na umuthi kana muthenya wa iratongoria arĩa maraugamire mũbango ũcio maraugaga atĩ marenda a Kenya kana ikari ya Nyeri magakorwo kana makorwo marĩ a mbere gũkorwo makĩingĩra kĩharo-inĩ kĩrĩa gĩa Kasarani. Wakamwĩra tũhetwo rũgano rũrũ nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Munene arĩ mwena ũrĩa wa Nyeri. Ndia utware mwe komo ngina kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩgetha tunyarane na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura. Waweru wa Nyambura nĩ njũĩ ũrokire kũu tene, nĩ ngwenda ũnjĩre nĩkĩ ũmathĩte na nĩkĩ wonete kĩgeni makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũnene mũno harĩ history ya bũrũri wa Kenya. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa President wa gatano wa bũrũri wa Kenya Ndagĩtarĩ William Ruto egũkorwo akĩhĩtithio, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka nĩ kĩrĩa ũngiuga na gĩthũngũ nightmare kũrĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ũgitĩri kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mbica icio ũrona TV-inĩ yaku kahinda-inĩ gaka nĩ cia andũ marĩkia gũkorwo makiuna rũgiri rwa kĩharo gĩa Kasarani na marĩkia kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ, na mũgiginyano ũrĩa uma hau nĩguo watũma andũ amwe makorwo makĩgurario na nĩ acio marahanyũkio ambulance-inĩ nĩguo na kliniki cia ihinda iria ciandĩkĩtwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩguo makorwo magĩtangĩkĩrwo na ihenya nĩ rũhonge rwa NMS. Andũ aya mambĩrĩirie gũkinya gũkũ ihinda okuma thaa 9 cia ũtukũ, na aya nĩ arĩa mekukirĩtio kũingĩra nĩ maabitha a borithi, na thutha wa wetereri wao gũkorwo ũkĩgerio nĩo acio rĩu matua itua rĩa kuna rũthingo rwa kĩharo gĩa Kasarani, na acio angĩ marageria kũrũga kũrĩa tuma haha. Mũndũ wa mbere akĩgeria kũrũga rũgiri-inĩ rũrũ, maabitha a borithi mageria kũgiginyana nao, ona gũtuĩka mageria mao makorirwo makĩringa ihiga. Acio no amwe ũgũtwaĩrwo wa Nyambura gĩtũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Tũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũu nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ Martin Munene na rũgano tũharĩrĩrie rĩgiĩ atĩ mbathi 105 nĩ cianyitwo gũkorwo igĩtwara andũ makĩria ma andũ 5,000 igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kuma kaunti-inĩ ya Nyeri.
thabari cirambĩrĩirie hwaĩ thaa 4 cia ũtukũ na nĩguo atongoria acio arĩa maraharagĩrĩria kana marũgamĩrĩra mũbango ũcio maraugaga atĩ marenda aikari a Nyĩrĩ magakorwo marĩ a mbere kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Horo tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Martin Mũnene. Oriri meharĩrĩria ma igongona rĩa kwĩhĩtithio wa President Mũthure na mũnini wake mathiĩte matirihĩtwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Atongoria no gwĩthagathaga maretha rathurire na kura nyingĩ mũno makĩria ma ngiri mahinya nĩ tondũ twĩna mbathi gwĩkinya rĩu 95 iria already tuonete nĩ turetha ingĩ 10 nĩgetha ikinye 105. O mũmbunge wa Nyĩrĩ niwe ũrathagathaga meharĩrĩria marĩa maratwarithio na mbere gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Igongona nĩ rĩkambĩrĩria tene, koguo tũreciria andũ a Nyĩrĩ ona makwambĩrĩria thabarĩ kuma thaa 6 kana thaa 7 nĩgetha thinacara makorwo maikaire thĩ Kasarani, na nĩgetha makorwo ona magĩikaire thĩ handũ hega nĩ ũndũ wa igongona. Andũ nĩ meharĩirio na korwo kwĩna heho kana kwĩna mbura matirauma na nĩ magakorwo kuo mehĩta-inĩ ma rũciũ na tũtikamonera nja tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa Kasarani Stadium. Mongereire atĩ kwĩna matanya ma gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari njerũ ĩkĩingĩra ofici-inĩ. Tũkatangathĩrwo bei njerũ ya mũtu na bei njerũ ya bataraitha. Koguo andũ a Kieni o ta andũ arĩa angĩ othe a Kenya mehĩta ma rũciũ marĩ na importance nene mũno. Ũhoro wa kwamba kũrora ũhoro wa kũriũkia biacara Nyĩrĩ, na nĩgetha tũriũkie biacara Nyĩrĩ rĩ turauga project ciothe cia gũkũria cia thirikari iria irĩ Nyĩrĩ ciambĩrĩirio itarĩkĩte no nginya ciambĩrĩke. Aikari a Nyĩrĩ maugĩte atĩ mwĩhoko wao mũnene nĩ gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa ciatemanirio hĩndĩ ya kampeni. Atuĩke wa gũteithia aithuĩ arĩmi anini, like sisi hasora tu wadogo tunataka tu bottom to down, like tunataka kuanzia chini twende hivi, like we want yani free space ya kufanya busy yetu. Rĩa atongoria arĩa tũrathurire nĩ maratwĩrĩire maũndũ manene mũno na magoro. Maũndũ-inĩ macio twĩna mwĩhoko nĩ magũkorwo makĩhingia. Na arĩa matagakorwo makĩhota gũkinya gathara-inĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ makuga nĩ magakorwo magĩthikĩrĩria na kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũu, makiuga ũndũ magakorwo makĩenda kũigua mũno nĩ thogora wa mũtu ũgĩcoka thĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ barabara-inĩ ya Gakere, njĩtagwo Martin Mũnene. Nwega mũno mũndũ gwĩtwo Martin Mũnene wa riboti ya kũrikana na tũratanya kwara gũcokara kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩgetha twaranĩrie na andĩki twa mohoro marĩ kũu nĩgetha matũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe o harĩa hothe ũrĩ. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wema Gardens na Rumoro ni mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma Ramine. Ploti cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũcikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makĩte na maĩ, thitima o ndũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre ploti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ukire gafura cie kanyada bafuye hane mwagabuwe. Mũndũ kũra ndatũngaga wa ndũgũ. Owe koria ndirauga utagũthumbura nĩkũhikia wa ceke. Nĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩo ngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ. Nĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ. Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo ikwenda. Mwanake ũcio nĩ ekwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ.
Nĩũramenya ũndũ ũyũ nĩ mũritũ harĩ we. No nĩ kaũndũ karĩa kanini. We ũngĩnjĩkĩra, ũmenye no nginya ũngĩka ũguo. Please. Kwĩmenya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kĩmwe nĩ kĩu gĩa kũgĩa na identity ĩyo. Ũbaba nĩ ũheaga mũndũ identity. Njoera ndagĩka ĩmwe. Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ndenda gutwara nguonie mbica cia imwe kwa imwe iria ciratukinyira kuma kuria kiharo-ini gia Kasarani cia a Kenya magithi na mbere na gwikinyia kiharo-ini kiu muthenya wa umuthi rikana muthenya wa umuthi niguo president wa gatano wa bũrũri wa Kenya na munini wake William Ruto na Rigathi wa Gachagua mekorwo makihitithio nigetha moe wathani wa bũrũri wa Kenya itena ria miaka 5 yukite na ici ni mbica cia imwe kwa imwe kuma ku kiharo-ini gia Kasarani a Kenya aingi kurachika kiharo already ndikihuru kana kiharo kuria thini nikihuru na ni a Kenya aria marathie na mbere na gwikinyia guku kiharo-ini gia Kasarani ha nja wa kiharo gia Kasarani Kenya makigeria kucaria njira cia kuingira kana kuingira kiharo-ini giki nigetha magagikorwo makikira wira de igongona riri ria gwihitithio wa president wa gatano William Ruto guko akihitithio muthenya wa umuthi ikana twinandikithio mohoro ku kiharo-ini giki gia Kasarani twira mundu gwitwa Irwa Nyambura twina Haron Njoroge wa Maina undu mwana gathani wa Jehia aria meko magitwira uria kurathi na mbere hau kabere ni ukuonete a Kenya aingi muno makugeretie kuingira magirio kuingira mafunja kana mageria kuruga rugiri na icio no mbica tugukoretwo twakurehera hau kabere iko ni hindira nterenerio mwiroreri o haria hothe uri guku bũrũri-ini wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya ni njita Njoroge wa Githĩ na kama waka ngire turakurehera maundu maya na njira ya imwe kwa imwe nigetha tukumenyithie uria kurathie na mbere ici ni mbica cia imwe kwa imwe na kama wekoro ni uracio na mbica ici no wone ni mbica cia imwe kwa imwe kuma kiharo-ini kiu gia Kasarani hau kabere tuona wa Irwa Nyambura agituonia mbica cia a Kenya maruga rugiri tondu mekugiritio kuingira tondu ni andu marenda kuingira kiharo nigetha mekire wira igongona ria muthenya wa umuthi ni andu akenu ni a Kenya mari na kihoto kiu mekire wira wa ati ni twagia na president wa gatano na ndarigwo atiriri magukihingiririo ni kihandu gate kihinguro nigetha makingire na njira ikiri na mutaratara kire kino ndayuria tondu thirikari ni raugite atiri muthenya wa ira kugerera mwandiki mukaru thini wa ministry ya interior Karanja wa Kibisho ati kiaro iki ni gikaingira andu 80,000 mirongo itandatu maingire kiharo thiini na mirongo iri makorwo megukunja wa kiharo no angũci andu ni maingihire gukira uria kuratanyagwo na Kenya ni mokite na wendo munene muno muno no ngira no gukamarokana no kuingira maraingira kiharo giki no the marenda kuingira mone nikugo ni he gukorwo iria wa weru atwira na githungu gitagwo nightmare security nightmare ati a Kenya ni ingi muno gukira uria mafitha borithi mangĩhota gu control uria maratanyite andu ni maingi Kenya no na nduthi ciguire nyera u ni ugwati munene muno ciagire guthika hora no tondu mundu no ecirie gukira na gikorwo tha ici ni thinacara na nuthu na kiharo ni kiiyuru ri egwikinya tha igere ri gwikorwo kuhana atia o ni wendu munene muno kama una ni hojera mundu ugathie wimenyereire muno tondu maundu maingi ta hindi no muingi tondu naigua no maingira matekurorwo naigua kwema maingira matangihota kurorwo ni undu wa ni kubuja mabuja gate tondu mundu agirie kuingira agithorimagwo ukarorwo waingira atia ni wega muno kwirora tondu na to valuable talk etu ndo turatwa kugikoro wiigeire wega uturore irore ngone gathimu gaku karore wega ni wega by the ni undu wa fatati na uru akone gaciringi we nako kibeti giaku ugikirore wega tondu no gukiingira andu a mithemba yothe tondu togwa waiga ri matiragithurimwo no kuingira aya nao cia andu makiruga nona uria cia kabere hau kabere makiruga rugiri na ici cia tha ici bado no mararuga ruthingo nona ni uhoro niguo ndirakwira atiri andu no mareka atia no maraingira no gate ni ya hinguro niki angi marakiruga na gate ni ya kihinguro makiingire na riu uguo rona amwe makiruga toguo kugaga ri ni ati matirakihitukira mutaratara uria
ukiriho wa mundu gukiroro woka atia kana urakingira kiharo-ini ukuite kina utari atia niguo na kundu ta uku ni gwikona andu a mithemba yothe niguo ngwenda kwira haha no njire mutumia wina mwana kana kanini tiga mwana mucie kana ngoe muthuri tiga mwana mucie tiga kana mwana kundu ta guku tondu guku nona riu andu ani maingiha muno mithiire na mikire ya maundu ni ikoragwo ina riri ina undu tari na ungiota kwimenyerera undu tangiota kwimenyerera ni wega muno kwimenyerera Kamau handu ta haha ri handu hari kuingi handu uguo ri ni ugakwema no ni marangenia ni guka kwa wingi nigetha makorwo magikira wira toria wairo atwira history ya bururi wa Kenya ati ni twagia na president wa gatano gutire mundu tangenda gukorwo akionera igongona tariri tondu tigongona rikikaga hindi ciothe rikikaga thutha wa miaka 5 kana thutha wa miaka 10 nderumagira mathiko kana macakaya ma queen wa kuria bururi-ini wa Ngeretha Queen Elizabeth nderorera a Kenya andu a bururi wa Scotland aria marekinyite kuona mwiri wa mutigairio kiuma Balmoral ke Edinburgh nuria maraugaga it's a one in a lifetime opportunity ndikaundu gatangikika hindi ciothe na nona ni gubunja mabunjire kiria ni mauna ni gubunja mabunjire nigetha maingire na nona kwi marahurwo na miuthi tondu ndungiota kumera na haha ni ako hari ugwati na nikio uyure ginya kuri andu mambire magia na nguraro tondu handu ta Kamau hati handu hega muno gukorwo wiho na njiraga Kenya haha ni hakwimenyerera hati thirikari haha niwe wimenyerera haha ni haku wirore ari we mwenyewe riu andu acio maraigaga atiriri athungu acio maraigaga atiriri it's a one in a lifetime once in a lifetime opportunity ya kuona undu tocio na ni wa witness ona Kenya ri ni one in a life opportunity a lifetime opportunity tondu ningi kaundu akagaoka kaningi maita thutha wa miaka ingi ringi 5 tuona twaka githurano kingi kana thutha wa miaka 10 yani uyu ti undu wikikaga hindi ciothe na nikio mundu ekwigua emukenu agithie kuona history tikwirwo ni we reira ni wendo naguo agakorwo ari na wendo gwi bururi agakorwo ari na wendo kuri president muthure ni ekwenda guthi gwikira wira na kuona ati igongona riri ni riekika tondu ti igongona rigikikaga o juma ni igongona rigikukaga toguo oiga o thutha wa miaka 5 kana miaka 10 kama uko mundu guka Nairobi rita ria mbere ndironi kuna bathi nyingi muno iragira andu ciragirite andu kuma matura matiganite na makiria kuria kuraihu na bururi nginya kuria Kakamega no ndegwa kwi bathi imaga kuo kwi bathi imaga Githumo kwi bathi imaga Mombatha kwi bathi imaga Nyeri ri ni rita ria mbere ria mundu guka guku Nairobi maybe yamwe na ngi ni mekuke no kanya gauka kwirorera ugemu wa Nairobi kwina maundu maingi muno thirikari ya mundu mutigai mundu gwitwa riri nona hindi ya thirikari ya tene ya Kenyatta mutigaire Kenyatta thirikari ya mutigaire Moi thirikari ya mutigaire Kibaki na riu thirikari no ya uri orehera ugwitwo Kenyatta Uhuru ikite maundu manene atiringi mundu okite tene pio we ukakore maugemu mangi utangeta gwitikia unguka guku Nairobi na gwiciria mane maundu maingi muingi uguka kwiyonera aria meko magika rita ria mbere mone Nairobi rita ria mbere hihi na makione uria Nairobi acenjetie ona mundu gwitwo Mr Jago na rori haya kai mukire no muthi ni holiday ni tukihege atia umuthe akire muthenya munene muno gwi bururi uyu witu ni muthenya wa history na tutingigitira wira nigetha tukirehe umemerekio uyu wa imwe kwa imwe na ona mundu gwitwo Kibeti arauga ararumirira kwetukira Citizen Digital uyu ni Inoro Damu na mundu ungi ukujira ati arajira we ndari na uge muingi umuthi no go congratulate thirikari njeru na go congratulate president wa gatano Dagitari William Ruto rugendo ruria athiete may God grant him good health agitutongoria na agitwarithia bururi uyu witu na mbere kwa ni ngoda kuhena ndumiriri ya macaka kuri family ya mutigaire Daniel Njuguna wa Thuge wa kuria Kanjai ni muthuri wa mundu gwitwo Mrs Agnes wa Njuguna wa Githunguri Township Primary School na muthuri ucio agathikwo muthenya wa kana kuringana ndatumiro ndumiririo ni mwalimu haya mundu ngi wanjira etagwo atiriri aranjira ekurumirira igongona riri akirorera Inoro TV etagwo Kiranga wa Kongo ni amadansaga na Zangalewa nona mekira tukirira haya hemu thigari rutaga wira haria Kasarani wetagwo Gacoka aranjira arerorera mena mutumia wake gwitwo Recho na mwiritu wake gwitwo Wini na igirio muthi matire kwehera mitambo-ini ni kwirorera nginya mwisho ona mundu gwitwo Jimmy Kirohe arori haya kamwikwo muthi tukire Jimmy nigetha tuheane uhoro uyu wa history na mundu gwitwo George Bogua ari kuria Seattle America ona keno aratwirorera wega na agakije
njira cia tomatire na uru na akendithiria Jogona Flozi ari kuria mwena wa Kikuyu kuhona na ihenya. Reke tuthie kuria kiharo-ini gia Kasarani tunyitanire imwe kwa imwe na mwandiki witu wa mohoro wa Weru wa Nyambura. Weru wa Nyambura ni twakwaigua ugitwira uhoro wa security ku ni nightmare no ni thiru kana guikaire atia? Waweru Thank you muno Kamau wa Kang'ethe ni kwarikia kuhorera mafitha a borithi a honge ciothe cia ũgitĩri mafitha NYS manyitanire na arunao a rũhonge rwa wathani a borithi a kawaida mafitha a borithi a GSU na rũhonge rwa mbirarũ nĩ marĩkia kurehe uhoreru thiini na nja wa kiharo gia Kasarani ndagika nini hituku tuona muingi uria okwiyumirite kiharo-ini giki ukirukia rugiri rwa kiharo gia Kasarani ukienda kwigwatira mweke wa mwago wa kwihitithia president wa gatano wa bururi wa Kenya na kiria kuhanikite kama wa Kang'ethe ni ati kiharo giki gikuihurite tugikinyeria thaa 11:30 mafitha a borithi merwo mundu o wothe urenda kwigwatira mweke wa kuingira riu no nginya ambe arugamio nigetha gukorwo githugundwo njira cia gutigirira ati aria menja ni makorwo makirumirira mutaratara uyu imwe kwa imwe kuhitukira TV iria cia mbikitwo nja wa kiharo gia Kasarani ona gutuika aria moima nja ti andu mauma na wetereri ucio na kiria mekire no gutindika ruthingo ruria rukwambikitwo ni mafitha a ugitiri marurukia makorwo mari a kuingira riu kahinda-ini gaka mafitha a borithi maragiginyana na mitaratara iria mekwarira ya gutigirira ati ni makorwo makigathika ugitiri na njira igwete thiini wa kiharo gia Kasarani tondu aingi andu aria riu mari ti andu mathurimitwo mitaratara-ini ya ugitiri wa ugitiri wa president hindi ciothe makiria riria araingira handu hahana tari hahingiririe ta kiharo giki gia Kasarani mundu o wothe uraingira no nginya akorwo agithurimwo tondu aria maingirite kaini-ini gaka matithurimitwo ni kuga mafitha a borithi no nginya riu makorwo makiingirana thiini wa kuria andu-ini makorwo makiruturura aria magikorwo mokite igongona-ini riri na itanya ria gukorwo makirithararia iguru ria uguo twina ma president ma mabururi matiganite president wa bururi wa Rwanda Paul Kagame president wa bururi wa DRC Congo Felix president wa bururi wa Congo Denis Ngauso president wa bururi wa Seychelles murugam mahat onake eguku na riu kiria na urikane turiona ujumbe wa mabururi matiganite twina ujumbe wa bururi wa America ujumbe wa bururi wa China acio ujumbe wa bururi wa Ngeretha acio othe makiingira kiharo-ini giki no nginya ikorwo kigacirithitio ugitiri na njira igwete na uguo ni kuga ati kahinda-ini gaka mafitha a borithi maragiginyana na mitaratara ya ugitiri kahinda-ini gaka nja wa kiharo Githinji hena kiriniki ya ihinda ya gutangikira mogwati o mothe maikorwo makinyita andu kiharo-ini giki na tondu hena ugwati wa umira hari andu aria makorwo makigurario ni undu wa muhatikano wa muingi uria uma ndagika nini hituku riu aria mararigitwo haha na marabatara ugitiri makiria marahanyukio thibitari-ini itiganite mafitha a ruhonge rwa Red Cross mafitha a ruhonge rwa uramati wa mucio munene wa Nairobi NYS NMS na mafitha a ruhonge rwa St John's ambulance kahinda-ini gaka ni hindi mambikite kambi ciao haha ihenya ari gutigirira ati mundu o wothe wagurario ni akorwo na mweke wa kuhanyukio thibitari iria ciakwe twina thibitari wa Uhai Nema uria wi ndagika nini kuma hana aingi ao nikuo marahanyukio niguo makorwo makiheo urigitani makiria no ucio ti undu uimite riri na nyimbo nogemu uria ukwirigirirwo igongona-ini ria kuhitithia president wa gatano wa bururi wa Kenya ndagitari William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua Joyfrey maundu ni marire o toria marabangitwo na noguo marathie na mbere na kahinda-ini gaka tondu kiharo ni kiihuru kiria kirathie na mbere kuria thiini no nyimbo cirathie na mbere na gukuywo andu matiganite makikungwira uhotani uyu makiria aria maranyitaga mbaru munini wa president hindi yo kahinda-ini gaka ni president muthure na mutaratara mugima ugukorwo gitwarithio na mbere kuringana na unduire
iteo nogemu wa mafitha a mbiraru othe nĩ meharĩire ndĩrona gũkũ magĩka kĩrĩa gĩtagwo warm up kũhanyũka kĩharo-inĩ kũnogora mĩkiha na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maharĩria mĩĩrĩ yao tondũ megũkorwo na ihinda iraya kuma thaa 4 cia rũcinĩ gũthiĩ ũguo nginya thaa 8 rĩgũkorwo rĩrĩ igongona rĩao rĩa kuma wathani-inĩ kana ũtongoria-inĩ wa komanda mũnene Uhuru Kenyatta kũingĩra ũtongoria-inĩ wa komanda wao mwerũ ndagĩtarĩ William Ruto noguo nĩ kuga atĩ rũhonge-inĩ rwao megũkorwo magĩtongorio nĩ andũ erĩ arĩa makinyĩtie gĩkĩro kĩa ũtongoria kĩa ndagĩtarĩ tondũ kahinda-inĩ gaka mũnene wa mbirarũ Robert Kĩbochi onake gĩthomo gĩake nĩ kĩa gĩkĩro kĩa ndagĩtarĩ thutha wa kwamũkĩra ndagĩtarĩ yake ya maũndũ ma ũgitĩri kũrĩa university-inĩ ya Kenyatta. Maabitha acio ũrona mbica-inĩ yaku nĩ a rũhonge rwa thĩ nyũmũ nĩo acio maraingĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ maharĩrĩria mũtaratara ũyũ thutha wa gwĩka warm up ĩrĩa ngũgũtaragĩria na ũgemu ũyũ no gĩcunjĩ gĩa mwago ũrĩa megũkorwo makĩrehe thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani. Thutha ũcio nĩ megũkorwo makĩruta nguo icio ciao cia bara kana cia gũkorwo marĩ kũrĩa kũgitĩra mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra bũrũri mekĩre rĩu cia mambura. Maabitha arĩa a thĩ nyũmũ megũkĩra nguo ciao ndune, maabitha a rũhonge rwa rĩera-inĩ mekĩre nguo ciao cia rangi wa blue, nao arĩa a maĩ-inĩ mekĩre nguo ciao cia rangi mwerũ na makorwo magĩkinyanĩria mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo na igongona igemu rĩa ũcenjania wa mahinya. Nĩ ũgemu wa mwanya ũrakũngũĩrwo to gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ nĩ nginyagia gĩtarũ-inĩ kĩa wĩ mũrutwo mwega wa history nĩyo ti mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ kĩa Africa makoragwo na igongona ta rĩrĩ rĩhoreru rĩna thayũ ta ũrĩa tũkoretwo naguo na ũrĩa tũgũkorwo naguo nginyagia na tũrerĩgĩra tũgũkorwo naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa gatano bũrũri wa Kenya ũregwatĩra igongona ta rĩrĩ weheretie rĩrĩa Jomo Kenyatta nĩagwo wathani nĩ Mũngeretha. President Moi nĩoire wathani ona gũtuĩka ti gũtambĩrio atambĩrio tondũ ũrĩa ayũkire wathani kuma kũrĩ we nĩ arĩkĩtie kũhurũka Jomo Kenyatta. President Moi niwe wari wa mbere gũtũtambũrũkĩria mũtaratara ũyũ niwe wari wa gatatũ gũtũtambũrũkĩria mũtaratara wa ituĩka na njĩra ĩna thayũ. President Moi wa na rĩu President Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira arerĩire bũrũri na thĩ yothe atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ gũkorwo agĩtambũrũkĩria President mũthure ndagĩtarĩ William Ruto ũtongoria na njĩra ĩna thayũ na mũno makĩria rĩu nĩ igongona rĩrehete hamwe Africa hakuhĩ yothe rĩrakũngũĩrwo gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na andũ aingĩ arĩa mokĩte gũkũ to gũka mokĩte kũnyitanĩra na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ gũthoma ũrĩa democracy ĩrathiĩ na mbere na gũkũra kwĩyenjera na gũtheremia mĩri yayo gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kũhĩtũkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Mamwe mama president marĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra namo kĩharo-inĩ gĩkĩ mabũrũri mao matirĩ mona ituĩka rĩna thayũ ta ũrĩa megũkorwo makĩona gĩtarũ-inĩ kĩa megũkorwo makĩona bũrũri-inĩ wa Kenya na ta ũrĩa makoretwo makĩona tondũ aingĩ nĩ marĩ igongona-inĩ rĩa ituĩka rĩa mwaka wa 2013 he arĩa ona marĩonire mwaka-inĩ wa 2002 na ũguo nĩ kuga atĩ gĩtarũ kĩa Africa bũrũri wa Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ũrathiĩ na mbere ũkĩyenjagĩra mĩri ya mwanya. Twambĩkĩte kambĩ itũ gũkũ na njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra atĩ marĩa mothe mekũhanĩka thĩinĩ na nja wa kĩharo gĩa Kasarani twakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra o ĩrĩa ithuĩ no ithuĩ tũithĩranagia. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũthiũrũrũka kĩharo gĩa Kasarani kuona ũrĩa kona itiganĩte ihana na tuona ũndũ mũgeni Kamau wa Kang'ethe tũtigũkorwo na ũndũ wa gwĩka o tiga gũkwĩra ũikie mwaro mwena ũyũ tũgũtarĩrie mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ndũkariganĩrwo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria arĩa makinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na a Kenya arĩa makoretwo magĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ o tũkorwo tũkĩigua o mũndũ akoretwo na meciria marĩkũ na matanya mao no tongoria ũrĩa mwerũ ũkũgathĩkwo
muthenya wa umuthi. Thengio muno Waweru wa Nyambura nima no ithue twaithiranagia kiu ni kiugo kiega muno wathomithia rucine rwa muthi. Kiugo kingi wathomithia ni kunogora mikiha na niyo Njoroge wa Githĩnjia kunogoraga akirora message kuma kuri eroreri uria ciratwira na thengio ni tukwa tugicoka kuri we Waweru wa Nyambura aundu mwana Harun Njoroge wa Maina na Gathoni wa Njihia acio ni andikitwo mohoro ari mari kuria kiharo-ini gia Kasarani no wanogora mikiha niguo ngwĩroragira ngũthikagĩrĩria nginya ũrĩa kũhana na otoguo waigua nginya Waweru wa gwetana nĩ ciugo njega mũno atĩ ithuĩ no ithuĩ tũithĩranĩtie maũndũ marĩkũ maya megiĩ ũhoro wa ũtangathĩre kana mũmemerekeria ũcio rĩ nĩ ndakwĩra nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro mwega o harĩa hothe ũrĩ karibu sana na nĩ twageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ na Iceria ici nĩ mbica cia mweko kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa thĩinĩ gũkũ rĩrĩ handiho maũndũ mothe megũkorwo magĩkĩka gũkũ rĩu nĩ thĩinĩ kũrĩa thĩinĩ biũ harĩa igongona rĩgũkorwo rĩrĩ na nĩ ũhoro mũnene ũyũ nĩ ndaigua Waweru akiuga nĩ history nene muno nginya kuri mabũrũri ma Afrika makiona uria wathani uneanagwo uria andu moimaga kuma wathani uyu magathi wathani uyu ungi na njira iri na thayu na itio niguo icio nĩ mbica cia imwe kwa imwe ukunjiraga na Syria ni kĩoiga na Syria nĩ aranjira ngũgeithia muno aratũrera mena mũthuri wake gwĩtwo Barasa njira wanatutizama na amefurahi sana akoragwo atũire ũrũirũ kana umire rũirũ anga nĩ athire na ha Embakasi nĩ athire na ha Embakasi lakini na traffic thengio na Syria nĩ na Barasa itheka ina mũtindia wega ucio ũngĩ no muthuri ũrĩa etagwo Githĩnji nĩ mũĩ Githĩnji ndirikani etagwo Githĩnji nĩ mũĩ muthuri ũcio etagwo Githĩnji wa Mũroki ithe wa Mũroki wa kũrĩa ikino harĩa ngemwa ikino ajira nĩ arerorera mũthenya nao matirĩ wĩra ũcio rĩ arerorera mũthĩ thengio baba haya muthuri ũngĩ wĩtwo Alex Rehoboth nake rĩ aranjĩra mũthĩ onake ndanahingũra wĩra mũciĩ akĩrorera igongona rĩrĩ na arerorera haha Inoro ekire wĩra history ona mbũrũ matigari kuma Nyĩrĩ mitambo-inĩ sana Keva Evans akoragwo mwini kuma ka Mwangi arauga gĩkeno kĩrĩ ngoro thengio mũno nĩ ma andũ memenyerere makĩingira kũrĩa toguo gũtwĩraga handũ harĩ na andũ aingĩ Steve Kariuki kana SK kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Moi Forces Academy Lanet na Ikuru arauga ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno nĩ Kenya njerũ. Haya, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Icio nĩ kũnjũria kũrĩa ciaima. Icio nĩ ndecireria ciauma kũrĩa Ismaili. Ismaili nĩwe kuma kũrĩa karĩtie kũrĩa no gwĩte Sagana. Ngĩũragia gĩcigo kĩa ward kĩarĩgire gwĩtwo Sagana nĩ kĩgĩtwo Karĩti. Tondũ kĩo kĩna Sagana nduka-inĩ. Rĩu nĩ ndwanjĩraga no rikana tũkĩũrania atĩrĩrĩ. Tarĩ marĩtwa mamwe ta nginya Embakasi rĩ. Magetanagio na kũndũ mũndũ ekũmenya. Tondũ tarĩ wiga Embakasi Central rĩ. Wiga Embakasi South mũndũ amenyaga nĩkũ. Tarĩ Embakasi Central rĩ kwa meciria makwa ifati gwĩtwo Kayole tondũ Kayole anga nĩrĩo rĩũĩkaine mũno kũu wathi akorwo nĩ ndikana nĩ east kana nĩwe east Kariobangi Embakasi North indi ukore kugwitwo Kariobangi constituency haya akorwo nĩ Embakasi East ndiona tarĩ kũrĩa Utawara ĩyo ndĩgĩtwo Utawara West ndiona tarĩ ino Umoja Dandora nayo Dandora no bado ni North niko atiriso weto wori mundu akamenyaga atiri taru ngiuga Dandora ri na mundu ngigenda athi gicigo kia ubuge kia Embakasi South ungimenya eko ndungimenyania ni ukurituhirwo no tondu maritwa ino reke tutige kuingira tugwiga tukero ni turathi wiro tari witu akaturute witu ndikora turore ngathiti kana kwenda tambe tukirie mari kunjira niguo gweka umuthi ni ndĩrenda tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ na no njĩre tũrore na ngathĩti twambie ngathĩti ya rĩrĩ ya Daily Nation twambe tũrore maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ na ngathĩti ya Daily Nation kĩrĩa ĩratwĩra rĩ ĩtĩkĩrire mbica ya Ruto na ĩgatwĩra Ruto the man mũthenya wake mũthenya mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩu imena mũnini wake gwĩtwo Rigathi wa Gachagua na family ciao ũyũ nĩ ũhoro mũnene tũkĩgĩa na president wa gatano wa bũrũri na ngathĩti ĩratwĩra harĩa oimĩte mahali ametoka aumĩte oro kũrĩa aumĩte haraihu Njoroge na nĩ ũĩ gũtuĩka president harĩa andũ milioni 50 mũndũ ũmwe nĩwe ũtuĩkaga president nĩ kĩrathimo kĩnene nĩkĩo gĩtĩ gĩkoragwo na ũcindani mũnene no ngĩrora gĩtĩ gĩthurano kĩa rita rĩkĩraĩ na ũcindani mũnene page 2 ya ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra Uhuru handover after Paul defeat hacks back to Moi's ordeal in 2002 mwaka wa 2002 rĩ mũndũ gwĩtwo Daniel Moi mũtigaire augĩte arenda Uhuru Kenyatta atuĩke president na iga arenda Kenyatta atuĩke Uhuru atuĩke president rĩ tiguo gwathire
andu mathurire mundu uria president uria wari gitini atendaga riu iratuonia miaka 20 ningi kiundu giki ni giecokera ati Uhuru Muigai wa Kenyatta president urehera arendaga Raila Odinga tuike president o ta uria Moi endaga Uhuru Muigai Kenyatta tuike president na gutihotekekire na nitwakionio uria gwagithire kuria kiharo kia Uhuru Park hindi iria Moi agithire gukineana wathani niho ngathiti ino iratucokia na hihi ikeyuria kana undu wa muthemba tocio ri no wikike ringi no hari muthuri wonete haraihu muno wetagwo Joseph Kaguthi Joseph Kaguthi arauga atiriri wedera maka ati President Uhuru ekorwa akineana wathani na njira oteria Moi aneanire nayo mwaka wa 2002 kana miaka 20 mithiru hindi iria muingi hindi iyo utendaga mundu uria Moi endaga niguo Kaguthi agathi na mbere na kuga Uhuru loyalists worked hard to have Mr. Odinga lose. Tondu makuhiriirie kana na marekagira Raila campaign ri marathia ka campaign tarari na njira iria yagiriire tondu riri handu ha kumuthondekera gacira tuike president ri nikumugoithia maramugoithire niki marekire tondu campaign iria marekire kuringana na Joseph Kaguthi miario yao ni irarakaragia andu aingi muno andu aria me hakuhi na president Uhuru hindi ya mekwaria magika campaign kuringana na Joseph Kaguthi ni ati miario ni irarakaragia andu a Mount Kenya na nikyo ukora andu a Mount Kenya makiregana fio na president Uhuru makiregana na Raila Odinga na makiregana na Martha Karua ni undu wa miario iria iraragio hindi ya campaign kwaja miario iria irakaririe a Kenya muno kuringana na Kaguthi ni ati kwira andu a Mount Kenya atiriri ona tonginya muthure Raila Odinga nigetha we atuike muhotani mwethe kana mutiende Dr. Ruto ndagacida Neo yatumire andu a Mount Kenya mathina mbere gutwira rukugo na kura citire fatare kitugaikirio mutarenda haya tane tuthie page iriko kana ni hangiona page 3 turakirwo riri the bitter divorce and the creation destruction of Jubilee digano enaruo no ria kiama kia Jubilee giathondekirwo no ria kiratwikire destroyed yani maundu ma mothe umenye thina wokire riri Kamau ani andu eri mathondeka kiama kia Jubilee Uhuru na Ruto Uhuru ri mundu gwitwo Ruto ndakere na ambitions cia gwatuika president niguo no nake ndendagwo eke atia ndendagwo ni hana atarakinyiririo kero atige komba campaign no nake ruma na itanya riu ndu ukianjia kurehe thigithigi na gwikinya handu makiumanwo na maimanwo ri kuratika the marriage of convenience was full of chaos and mistrust ne kuga atia kiko hiki kia Jubilee yaturaga na ngui na kwaga kwihokana na giathukirio muno ni handshake it catapulted a bitter rival and long-standing opposition leader to the inner sanctum and relegated the deputy president to an outsider and de facto opposition leader hidiria Raila Odinga rehirwo kihiko-ini giki kia Uhuru na Ruto ri Raila Odinga okari umwe wa mwene muciiri aikirie Reure page 4 iragitwira matanya mari andu makire namo na ndeciria ici nicio ndeto cigwikorwo igekiario muno ku ne kuria Kasarani ni kuiyuru ya Kasarani kihurite ni giakua ni kiiyuru na andu ingi ni aria nginya menja oko ni kwiragwo riri iyurite atia boy kumeja furi kuiyuru na ni thaa imwe rorete andu ni mekawega kumira nigetha mamukire president wa gatano riu turakirwa atiriri uhoro wigi ciraniro iria turereirwo hindi ya campaign na kuhingio gwacio ni mamwe ma matanya mari andu makire namo ungirora page 4 ya gatheti ya Nation ni twerirwo hindi ya campaign ati mutu na goro tondu kuri mweri cigana kuri mweri kenda mweri wa 8 mune matwirire mahotana wira wa mbere ugakorwo kugwithia thogora wa mutu oke ciringi 90 kuma bei ya hindi ire yari ciringi 230 na andu a Kenya kwanza kimwe gia ciraniro ciao iria makoretwo makiaria maita maingi muno na magituririkania kaingi ni horo igie kugwithia garama ya uturo
Tano nigwa nitwakorwo twathoma mohoro-ini maitu na no tukunite gatheti-ini ati muthenya wa rucio niguo maguta ma fetro na kiria ciongagirirwo rukugo ni marehoya Kenya ni mareuria kana hihi he undu president angiuga thogora ucio gwagwe tondu kimwe kiria kiongetumaga thogora wongerereke ni thogora wa maguta. Haya undu ucio ungi ni uhoro wigie indo cia kurima undu ni makoretwo makiaria muno uhoro wigie kuhe murimi hinya na kumurora na njira ingi ya mbere ari kugoithia bei ya fertilizer niguo fertilizer ni koretwo iri na goro na ucio ni undu mwe makoretwo magitwirira ati wona moya wathani ni mekugoithia thogora wa fertilizer nigetha andu mahota ucoka migunda-ini na kurima ni matwirire ni mekuka na ciringi bilioni 50 cia guteithiriria ahuri biashara ya anini na gatagati-ini na ciringi bilioni 50 cia guitirirwo kuria urimi-ini ondu mwe na kigina kiretwo kia Hustler Fund ni mamwe ma matanya maria muingi winamo ati kwajiriria riu ni megukorwo makirorwo na ritho ria tha umenye andu aria matuheaga mbeca kana matuheaga uteithio donors ni matirenda uhoro cio wa subsidy maraiga subsidy ni irehagira bururi ningi murigo ngi munene wa thirikari tondu ni mahuthiro ringi ma thirikari tondu tuge atiriri nigetha fetro kana kindu kigwagwe kana na fertilizer gwagwe ri thirikari ngi employ subsidy ni mbeca ya huthira na irendwo nyihanyihie muhuthirira wa mbeca nona rukugo hau niho ndikikuratika we are already in the red nitukoretwo tugikomba mbeca nyingi muno nituthie page 6 tuigue nake mwandiki wa gatheti no gwitwo Maciria wa Gaithora atwira tuhoro wigi uhoro wa handover agatwira atiriri ndikugiakorwo gwikuritu muno muthenya wa umuthi koro Uhuru na Ruto matinageithania ira kana matinacemania kuria thigire-ini wa iregi muthenya wa ira tondu andu ni magireterire kuona guguthia atia no hindi ria President Uhuru Kenyatta aretire President Muthure kuria thigire-ini wa iregi na mararia na maroneka makenaniire kiundu kiria kirariho kironaria ta kugikorwo gwi kunyitani umuthi nikirathirire nikireherire nikuroneka ta kunginyitana nginya andu makeyuria atiriri he gukorwo getagwo he ko hahana atia ukinengera nginya mundu mutari mwageithania mundu wa mbere atari etikira ni wahotire mundu wa mbere atari akwira congratulations kindu kiu nikirekire atiri kuguo umuthi kana gatheti ni gocokete kaiga atiriri koro Uhuru ndaguthiaga umuthi kuria kiarani gia Kasarani ri it would have been of little or no consequences tondu turero ati nginya kuria America ri President Donald Trump ri ndathire inauguration ya President Joe Biden mwaka wa 2020 no ndocio ndwagiririe Joe Biden ehitithio ni wathire na mbere na kuhitithio na Trump atathiete koguo ona korwo President Uhuru ndanathi umuthi ri is of little or no consequences he handu mundu yandikite ndenda ku understand araiga atiriri kiharo giki gia Kasarani giko gikihurwo na ndende kwirete na rurake andikitwo ira rongaretie riu ri it will be interesting to seeing how President Kenyatta is received ekwamukirwo atia ni andu anona kiharo gikihurite ekwamukirwo atia especially as the Ruto campaign team is packed with individuals who love nothing better than to mock foes and pick fights atikore kwa mwana wa Ruto ni gukorwo na andu riri mendete gukwira na twakwiraga no na nduria gukia karaini oro and might think nothing orchestrating some catcalls and heckling ni mwandiki wandikite rugano ruru mecirie no maugererie mundu nikyo riu mucemanio wa ira wa president na uri rehera na President Muthure urari na bata muno tondu kindu gia uria korodana ko matinacemania irari ingiakorwo njuru muno tondu no mangiga ni aregire koguo mucemanio uyu wa muthenya wa ira na ndiramona ha page 7 makigaithania ri urari wa bata muno ni ureheririe kiundu kiu gia guciria tari na muku gatagati-ini kao na ni turakirwo what to expect during today's handing over ni maundu mariku turatanya umuthi kuria kiaro-ini gia Kasarani riri Dagitari William Ruto egukorwo akihitithio ta president wa gatano wa bururi wa Kenya ithaa rimwe thutha wake gukinya kiwanja gia Kasarani wa mbere ni tutikire ati igongona riri agire gukuhanika gatagati ga thaa 4 nginya thaa 8 na negatifa ya bururi yugete uguo na riagire gwikikira handu muingi wothe orona ti handu harokwo na gatoci muthenya farigisi gutari mairia muthenya farigisi thaa 4 nginya thaa 8 riu ri na riajagia atiriri the swearing in and inauguration shall kick off with the entry of President Uhuru Kenyatta
aboard the commander-in-chief ceremonial vehicle. Igogona rĩkwanjia na President Uhuru Kenyatta gwikinyia kuo akuĩtwo nĩ ngari ya magongona ĩtũmĩte ũguo ngari ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ mũnene wa mbirarũ hĩndĩ ĩrĩa areka magongona tondũ nĩ igongona rĩa gĩbũrũri akinya-rĩ nĩegũthũrima ĩtagwo mbũtũ harĩrĩrie wega na gĩtĩo mbũtũ ya gĩtĩo harĩrĩrie nĩ Kenya Defence Forces under Lieutenant Colonel Gilbert Kenanga's command. Koguo no egũthũrima mbũtũ harĩrĩrie ya gĩtĩo eta president acoke gũthia atĩa thutha ũcio rĩ kana ũgũgĩthia na mbere na hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa gatagatĩ ga thaa 4 nginya thaa 8 thutha ũcio andũ kũrĩa igoti-inĩ judiciary nĩo megũtongoria mũtaratara wa kũrĩa kũnyua muma kana kwĩhĩta kwa President Dagitari William Ruto na munini wake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Hĩndĩ ĩyo rĩ ona marĩkia ũhoro ũcio wa kwĩhĩtithia rĩ kũringana ũrĩa ndona haha rĩ nĩguo President Uhuru Kenyatta ekũneana mathaga ma ũthamaki na nĩ rũhiũ na gatiba ya bũrũri ĩcoke nĩ egũcoka kahinda o kau anengerwo rũhiũ guo rĩ ũrĩa nĩ egũtuĩka nĩ ekũheo kĩrĩa ĩtagwo atĩa order of chief of the order of the golden heart nĩ ĩtagwo CGH ĩyo nĩ kũnenga ũyũ nĩ mũgathĩ ũrĩa mũnene mũno mũndũ aheagwo thĩinĩ wa bũrũri CGH hĩndĩ ĩno kũrathiĩ na mbere rĩ Kenya Navy nao megũkorwo makĩrathũkia mĩcinga ya gĩtĩo 21 nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa president mwerũ wa bũrũri 21 gun salute standard yake kana federal ya president yetagwo presidential standard yake ya green ni kwambatĩria igũrũ na coke tuone ya blue ĩgĩikũrũkio koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wathani nĩ wacenjania wa federal ya Ruto yambatio igũrũ iyo ya blue ya green na ĩno ya blue rĩ ya president Uhuru ĩikũrũkio ĩkũnjwo wega atwarirwo harĩa gũkorwo aikaire nĩ mũnene wa mbirarũ niwe ũgwĩtwo General Robert Kifoshi amũtwarire o harĩa aikaire thutha ũcio rĩ nĩ hegũkĩgĩa na kahinda gakuhĩ ga kũhũrwo mbica haya koguo neno nĩ democracy tũrabuata na President Uhuru Kenyatta mũthenya ũrĩa nĩ araugire atĩrĩrĩ as a hallmark of our democracy I will tomorrow before God and my fellow countrymen hand over the instruments of power to our new president at Moi International Sports Center Kasarani na arakĩmũcongratulate kare gaturuka kuonania ũrĩa ithuĩ tũgimarĩte kĩdemokrasia na bũrũri witũ ũkũrĩte kĩdemokrasia nĩnganeana mathaga na wathani kũrĩ president mũthure William Ruto mũthenya wa rũciũ na amwe arĩa marendwo kũratanywo atĩ nĩ gũkorwo na president 17 arĩa mambĩte kuga na dignitaries kana ageni agĩtio nĩ 2,500 na akenya mamilioni ma Kenya no arĩa magũkinya kĩharo-inĩ kĩa Kasarani rĩ kwĩna head of state kana ma president 17 na arĩa marĩkĩtie gũkinya rĩ kana amwe arĩa makinyĩte rĩ kwĩna ũjumbe kuma mabũrũri ma America kana bũrũri wa America prime minister wa Ethiopia etagwo Abiy Ahmed haya president wa Msumbiji kana Mozambique etagwo Filipe Jacinto Nyusi hena Intergovernmental Authority on Development IGAD executive secretary rĩtwarĩrĩa thomotia arĩtwarĩrĩ Wakne Gebeyehu haya and the African Union Commission chair Musa Faki one na igogona rĩrĩ rĩothe nĩ rĩa kĩjeshi nĩ rĩa kĩmbirarũ ona jeshi nĩo makĩrĩ na security no nĩ maragĩteithio nĩ thigari 10,000 iria cigĩtwarĩtwo kuo kũringana na protocol kana ũrĩa matho makoragwo rĩ nona gũgĩcomwo kĩharo gĩa Kasarani rĩ nĩ ũndũ wa nĩgetha andũ mamenye ũtongoria nĩ wanjia rĩ by the virtue of his new status as a president Dr. Ruto's convoy shall be the first to depart the stadium atĩ nĩ gwacenjia nĩ arĩkia kwĩhĩtithio nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra ũndũire na mĩtugo ya itĩo rĩ mũsafara wa Ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo ũgũkorwo ũrĩ wa mbere president kuma kũrĩa Kasarani he shall then proceed to State House where President Kenyatta shall be waiting to usher him in and give him a tour before departing in his private vehicle
auma Kasarani agithie kuria thingira wa Iregi State House goku Nairobi kuria egukora etereirwo ni President Uhuru Kenyatta amuamukire akimuonia State House uria makiaragie uria gugitarie ke uguo acokere President Uhuru Kenyatta akiume na private vehicle gari yake ya mundu kiumbe rudarithia na ngari cia thirikari haya ni turona muthenya wa ira mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta ni araheire Ruto ngeithi cia wendi mwega na cia kumwira kongole kuria thigiraini wa Iregi na arakiuga ati he maundu maingi muno we agirahira na gwatika maria aratwekeire miaka 10 na ithuĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũkũtũra tũhetwo gĩtĩo makĩria no noguo kamaureke ngwĩre ti kaũndũ ga kawaida kũneana wathani ithuĩ tũrona arĩ Kenya tũkoya kaũndũ gaka ĩtarĩ oro ũguo ma president maingĩ nĩ maregagĩra ho ne constitution no ginya tufuate gatiba rero iga gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũcokerio ngatho kũrĩ atongoria arĩa makoretwo ho kuma Moi anengeria Kibaki akinengera Uhuru nake anengera Ruto arĩkia wathani wake onake ndakona choice no ginya angĩrũmĩrĩra ũrĩa gatiba ya bũrũri ĩgakorwo ĩkiuga hĩndĩ ĩyo tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũkũrĩte mũno kĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ tarĩ tũngĩrora mũndũ ta Museveni wa haha Uganda aikarĩte kuma 1986 wa Zimbabwe nona miaka ĩna araikarĩte atanakua uria wetagwo Mugabe kuringana na gatiba cia kore ciroiga macenjagia mo ni gucenjia macenjagia nigetha mathina mbere na guikara aya riu miaka 10 ya Uhuru ni araturirikania horo wĩgiĩ devolution umenye aingĩrire na devolution nĩtiguo ni aratwĩra horo wa gĩthomo ni agĩkũria biũ kuma harĩa agĩatigirwo ni Moi wa Kibaki na harĩa agĩatigirwo ni Daniel Moi umenye Moi ni endete gĩthomo muno horo wa macukuru Uhuru ni aratwĩra horo wa barabara iria tigire atwakira uhoro wa internet uhoro wa thitima ne turonire ore itambetio uhoro wĩgiĩ huduma centers maundu macio mothe maria arahotire gutwikira twita bũrũri kwa ihinda rĩu rĩa miaka 10 mamwe mamo ne magũkiona na maitho tuthie page 10 tuone mamwe ma maundu megiĩ uhoro wa president uyu uraingira muthenya wa umuthi muturire wake in numbers kana maundu maria mabata magereire muturire-ini wake aciarirwo 1966 itũra-ini na kwari December 21 koguo tutigite thikũ inya tũrĩ Christmas nĩguo rĩkoragwo ĩ birthday yake kuria kundu gwitagwo Sugoi wa Singishu na aciari ake metagwo Daniel na Sarah Cheruyot agithoma thukuru itagwo Kerotet Primary School atanathie Wareng Secondary School kuria athomeire O level agicoka agithii Kapsabet Boys agithoma A level na gũkũ nĩkuo atongoragia CU na ari the dining hall captain thukuru-inĩ wa Kapsabet High School ari captain wa dining hall captain na atongoragia kiama gĩa CU 1987 niguo etirwo university ya Nairobi kuria athomire na graduate mwaka wa 1990 na degree ya botany and zoology niriko hiyo ya maundu megiĩ uhoro wa mimera na ni science and he was the best in his class ahĩtũkire pio niwe warĩ the best thĩinĩ wa kĩrathi kĩao na university rĩ nĩ arĩ wa gĩkundi gwenda mũno gĩtagwo gĩa Christian Union kana CU na niwe warĩ chairman wa CU ya university ya Nairobi mĩaka ĩyo a graduate 1990 ni athire guthomithagia ni andikirwo ta mwarimu guthomithia kuria North Rift kuria athomithirie nginya 1992 na athomithirie thukuru ta Sirigoi na Kamagut Secondary School kuria macamanirie na mutumia yake Rachel Chebet na kuria uguo ari mutongoria wa kanitha kana he was also the leader of the local African AIC choir na hau niho nirwo ni Moi tondu he ihoya hoire igongona Moi ari ho Moi akiona mahoya macio mahoyo ni mwanake ucio ri mwanake toka twarie yahoithirie mahoya matumire Moi amwende na magituma ndugu mwaka wa 1991 no nduria makiari nona 1990 ahoithia mahoya na nikio twiragwo munyaka waku ndumenyekaga hari ori no ni kuhoithia hoithia na Moi amunoti na itawanu mahikania na Rachel ri mathire wikara na handaguriti no Moi no akiraga ugu akaiga atiriri mwanake uria wahoithirie igongona ria kwari ningwenda kuona mwanake ucio ni angenirie hindi yo 1992 ri Ruto ari na miaka 26
niguo atwikire mwambĩrĩria na agĩtuĩka secretary wa gĩkundi gĩgwĩtwo Youth for KANU 92 kĩrĩa gĩekire Moi campaign cia gĩthurano kĩa 1992 yetagwo YK92 aya arĩ o mũnini mĩaka 26 1997 akĩrũgama rĩa mbere gĩtĩ kĩa bunge kũrĩa Eldoret North na akĩhota njamba ciatũrĩte kũu. Ngumo yake yamenyekire hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa eherire mũndũ wetagwo Ruben Chesire ũrĩa warĩ assistant minister na mũratawe mũno wa hakuhĩ wa Moi. Koguo rĩ agĩkorwo 1992 arĩ na mĩaka 26 rĩ 1997 arĩ na mĩaka igana 31. Koguo athurirwo mũmbunge na mĩaka 31 na agĩtuĩka KANU Director of Elections. We agĩcoka 1998 rĩ agĩtuo assistant minister in the office of the president. Ndwarikana 1990 niguo onirwo ni Moi amunire 1990 na 1998 Moi akĩmuthura ta an assistant minister in the office of the president serving in the position until 2002 aikara kwa mĩaka 4. Agĩcoka akĩnenehio no igwa arĩ assistant minister akĩnenehio agĩtuĩka rĩu minister thutha wa maminister maigana na kumũrũrũka thirikari na magĩthiĩ gũthondeka opposition rĩu kanya gakĩoneka agĩgĩtuĩka full cabinet minister mwaka wa 1998 toka 2002 20 years ago agĩtuo minister following the sacking of Professor George Saitoti by President Moi after disagreement over the two uririkane no rikana 2002 rĩa gwathire gwathio harĩa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani gũkũ kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani rĩ harĩ na Raila Odinga harĩ na Kalonzo Musyoka Mudavadi Uhuru na Saitoti ucio kĩarĩ o marĩ kĩndũ andũ 6 harĩa Moi erire we Professor Nyam othe rĩ mendaga Moi igeni ũyũ othe marega kũheo rĩ makiehera Ruto makiuma KANU Ruto akĩheo ha Saitoti agĩtuĩka minister wa maũndũ ma mũciĩ Home Affairs na agĩsupport Uhuru Kenyatta gĩthurano gĩa 2002 20 years ago 2005 agĩtuĩka secretary general wa Kenyatta nake Uhuru Kenyatta agĩtuĩka chairman wa kĩama gĩa KANU na magĩcoka makĩnyitana na Raila Odinga kũregana na referendum ĩrĩa yendaga gũcenjia gatiba ya bũrũri 2006 akĩgeria kũrũgama gĩturwa gĩa president gĩthurano gĩa 2007 ũndũ ũrĩa matũmire awareganirwo naguo nĩ anene angĩ na anene ake kĩama-inĩ gĩa KANU ũrĩa watũmire nginya resign agĩthiĩ kĩama kĩa ODM. Koguo 2006 agirio kũrũgama gĩturwa gĩa president na kĩama gĩa KANU nĩguo athire ODM makĩnyitana na Raila Odinga gĩthurano gĩa 2007 kĩrĩa Raila ahotirwo nĩ president Moi wa Kibaki. Haya 2007 Ruto akiuma gũkorwo arĩ secretary general wa kĩama gĩa KANU 2008 tũkĩgĩa na thirikari ya nuthu nusu mkate na tondu yokite mwena wa Raila Odinga ri ni aheirwo wira wa gukorwo ari minister wa ngirigaca thini wa thirikari yo ya nuthu mugate ici ni mbica cia mucikwa mwirori rerorera kuma kuria kiharo gĩa Kasarani kuria muthenya wa muthi kwina igongona ria kuhitithio kwa Ruto ukorwo akihitithio muthenya wa umuthi na kamuga hatire miaka ne mekiha maranogora hatire miaka ni igongona ria bururi maranogora riri mekiha ora tukuragwo ni wa werũ wa Nyambura hau nona muthuri hau ria atengerete na imwana cie mbere na riu no nginya pick na no nginya utengeranie nacio utwarane nao haya tukinyite mwaka ũrĩkũ tu mwaka wa 2010 riu matikire thirikari ni anuthu mugate ari mwena wa Raila Odinga by the way Ruto ni makona Raila tene ndirugwa manyitanire 2006 agirio kurugama ni by some of his KANU colleagues aria mari nginya Moi undu ria watumire athie ODM na makigĩa ndogo muno na Raila Odinga riu ngĩkĩhiũhio horo ũcio no gwĩkora hĩndĩ ĩrĩa magĩthire cira kũrĩa ICC nĩ ũndũ wa ngahĩha iria ciaumerire kũrĩa igoti-inĩ ũrĩa manyitanire na Uhuru wa Kenyatta 2012 thutha wake gũthondeka kĩama kĩretwo URP na Uhuru nake agĩthondeka kĩama gĩtagwo TNA makĩnyitana magĩthondeka ngwatanĩro ĩgwĩtwo Jubilee na makĩhota gĩthurano gĩa 2013 me hamwe tume hau tuke nginya mwaka wa 2017 ninge make wahota githurano
mahotana 2018 Ruto akigraduate na degree ya udagitari kuma University ya Nairobi na ake President Uhuru Kenyatta 2018 ni wocio akigia handshake na Raila Odinga niguo tukite mwaka wa 2020 Ruto agithondeka kiama gigwitwo UDA United Democratic Alliance 2021 he officially joined the UDA thutha 2021 akigira kiama kia UDA thutha wa ngwataniro yake uteti na president uthingitha 2022 akianirira ni akurugama gitigia president na tigitwa kiama kia UDA rungu rwa ngwataniro igwitwo Kenya Kwanza niguo mweri 15 mweri wa 8 mwaka wa 2022 gugithia atia akianirirwo ta president muthure kana president muhotani ni IEBC wa chairman kogera chairman of Afula Chebukati gwitika ni agia kura milioni 7 na ngiri 173 na 141 iria cia kirigicunji kia 50 turuma inya kenda hari igana cia kura iria ciothe ciagiriire cigikirio ciatarirwo na acidire presidential candidate wa Azimio Raila Odinga ule na kura milioni 3 na ngiri 900 iria ni gicunji kia 48 turuma inyanya ithano hari igana aya gukegia cira wa kuregana na maumirira macio ugitwaro igoti tugiru ria Supreme na kuri mweri 5 mweri wa 9 igoti ria Supreme rigikindira uhotani wa Dr. William Ruto ta president wa gatano wa Kenya rikuma hau twi umuthi muthenya wake wa kwihitithio ne tunatuone page 12 ne turerwa ati Ruto ni mundu mwirutirikio ni muruti ni arikio wira-ini na ni mundu witikitie ni muthomi na ni mutana generous eti mundu mutana ndungihota wi hakuhi nake ni mutana na anjiririe o kuma ri munini utana ucio ugi na oratory skills kuhota kwaria mbere ya andu kwaria undu uraigwika maundu macio turero anjirie ari o kuria kwao mwana munini muno kigerio kiria mekaga giekagwo out of point 36 na point 36 re ari wa mbere kuma itura rĩao kana area ya kwao gukinyia point 33 out of 36 andũ mekire CP no makwire iyo yari ugwati wiguru mundu akinyetie 30 kana 20 mundu wiguru no yari na 33 na ari niwe watongoretie itura rĩao na otogo wake kwa maundu maingĩ ni marauga ari mundu wiurume ni ari ucamba na maundu maingĩ muno oikaine namo ni uhoro ucio wa gukorwo ati ni oi kwaraniria ni oi gucira tari mugithi handu muka debate tari muthi mukoronika point moko debate ganake politika he is a good debater great actually ni great na maundu maingĩ nionekaga utongoria wake wanjiri kuoneka tene ni andu aria maikaranagia nake na baba ni akuire witagwo Daniel Kipruto Samuel Cheruiyot just like his late father his generosity saw him educate children from poor background ni athomithagia ginya ciana cia kundu kuria kwena thina haya as an MP he established more schools in the larger Kamagut location at Kamagut Primary School the imposing 60-year-old nursery where Dr. Ruto studied is now a relic with rusted iron sheets and dilapidated walls no igo maundu maingi haya ririkana maundu maingi na mega na mabata ma otana kwehoka ngai kuruta wira na kio na gukorwo we focused na niki urenda murori turakomenyithia maria mari ngathiti-ini ya Daily Nation na mamwe mangi mathiite na mbere na kwirwo ni taru ngirora page 14 wakamira tuthite guikeria ri no wone kwina guya wingi uhoro wa githomo giki gia CBC kana ni guthi na mbere kana guthi atia ni kuratika utongoria wa Kenya Kwanza ni waugite ati no wende ku review mutaratara wa githomo kana ko uthori marige kana ko urora ringi tondu kuratika tita mari na fata wa ko utwarithia na mbere no ru abunge amwe wa Azimio ni marera Ruto ndakahutie mutaratara ucio wa githomo ni wamona mwena ucio hau kona-ini makaiga tigana na githomo atigane na githomo gia CBC gaikare oroguo kire tukinye hau nigetha tugie na ihinda ria guikia ritho enewe ngigwitwo The Standard
no gucia twambe twikirie na niwega muno kurikania mwiroreri mbica cia rona ni cia imwe kuma kure kiharo-ini gia Kasarani kuria muthenya wa umuthi kwanjiria thaa 4 cia rucini gukona igongona ria kwihitithio kana kwihitithio gwa president muthure William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua kure kiharo-ini gia Kasarani kiria kihurite boy ginyagia riu na kiria kurathi no mahariria kana gweterera tondu thiini wa mathaa meri na nuthu uguo kana matatu uguo na nuthu ni tugukorwo tukiona igongona riu rikiambiriria na ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Goko ni kwa Maonalands Limited na riu ndirakurehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mugunda-ini mugunda uyu tu kuma ha super highway uraingira kilomita 2 plot iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi girigana ria 8 cash kana ngiri magana meri na installment na no urute deposit ya ciringi ngiri 50 issue ingi urehe kahora kahora. Dorere thimu 0701 82 82 82. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ndukahetũkwo nĩ ofa ya mweri ũyũ wa Septemba. Wĩgwatĩre mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Mabati ma Royal Mabati mena rũri rwa ikĩro kuma Super Brands of East Africa na makahetũkio nĩ Kebs. Roman Tile nĩ kuma ciringi 630. Box Profile nĩ kuma ciringi 450. Stone Coated Shingles nĩ 800. Trusses nĩ 270 harĩ o kiro na no ũrĩhe kahora kahora. Nĩ tũgũtaragĩra mũigana wa mabati marĩa nyũmba yaku ĩngĩbatara hatarĩ marĩhi. Wĩgũrĩre mabati maku mothe ukenere delivery etare marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0722638383 kana ũcerere rũrenda rwitũ royalmabati.co.ke. Royal Mabati, we are the best. Thikĩrĩria niĩ ndĩ mũrata waku, mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere. Rĩu we no ũnjĩre ũndũ o wothe na ũĩ atĩa niĩ no hote kũiga thiri. Cemania na Arian, ni mwana witũ twĩna pura. Ũhoro tata? Pratini arenda gũcera ngio, koguo ndamũtũma na harĩa nja. We rĩu ta njĩra mwarĩrĩirie ki? Njĩra ũrĩa gũthire, njĩra. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte
nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Twacokereria tuikia ritho ngathĩti ya The Standard thutha ũcio nĩ gwamũkĩra mũcimi wa ndegwa wa Home niwe mũgeni witũ wa mbere tũkĩrora maũndũ maya marekĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ history bũrũri ũkĩgĩa na president mwerũ, president wa gatano ndagĩtarĩ William Ruto, na ngathĩti ya The Standard ĩrauga dawn of Ruto era, kĩambĩrĩria kia wathani wa Dr. William Ruto. Ni kiroko kieru, kiroko kieru kinene kiria Ruto ekwambiriria kana kunengerwo mathaga ma wathani na njie gutwarithia bururi uyu witu na hau kabere, na nona mbica cia atongoria ndirona hau, nona haria nona gabica nona kamucongo ga Kibaki na kamucongo ga Moi na haria kone ndirona kamucongo ka mundu gwitwo Kenyatta mwena wa motho biu president wa mbere wa Kenya. Bicha-inĩ ĩno rĩu ngwĩciria gũkũ nĩ wabici gwa president kũrĩa Uhuru Kenyatta arakĩamũkĩraga Dr. William Ruto mũthenya wa ira. Ũhoro ũrarĩ mwega mũno na Uhuru arauga nĩ egũtĩa ũndũire ũrĩa tũkoretwo naguo. Ũndũire wa rĩrĩ wa kũneana wathani kũrĩ ũrĩa wathurwo. Nĩguo Uhuru aneirwo wathani nĩ Moi wa Kibaki. Moi wa Kibaki nake aneirwo wathani nĩ president Moi. Hau nĩho twambĩrĩirie ũhoro wa democracy. Mwaka wa 2002 Moi akine Kibaki, mwaka wa 2013 Kibaki akine Uhuru, mwaka wa 2022 president Uhuru anegere president Ruto. Na gĩcoka nĩ ũndũ wa gatiba ĩrĩa yokire gĩcoka gũgĩthiĩ gũthondekagwo maũndũ maingĩ mũno ma gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya manginya kwĩhĩtithio gwa president kana maũndũ maya mothe ma uneani wa mahinya ũrekwo handũ mũingĩ wothe ũrona ti ũndũ wa gwĩkwo na nduma, na ũndũ ũcio wa gwĩkwo na nduma nĩ ũkorwo na mathĩna maingĩ mũno kũrĩ bũrũri na nĩ ũrehaga gĩthagathago gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ. Gatiba yacenjio yaugire president mwerũ ehĩtithagio mũthenya Feregici na akehĩtithĩrio Nairobi gatagatĩ ga thaa 4 na thaa 8 mũingĩ wothe wĩroreire. Na mũthenya ũcio ũkorwo wĩ thigũkũ mũndũ agathi wĩra nĩgetha ndakegwatie atĩ ndonire atĩ ndarĩ. Nĩ tũrakĩrwo mathĩna nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo ma economy na matanya namo makĩrĩ igũrũ mũno, but the work is cut out for the new administration. President nĩ araturia maũndũ marĩa ekĩte na aracokeria ngatho ndundu yake ya minister. Ũyũ ũngĩ ũrerwo ũroka rĩ kana ũyũ ũroka arerwo atĩrĩrĩ Ruto arerwo atĩrĩrĩ president Ruto arerwo atĩrĩrĩ no nginya acarie njĩra hũthahũthũ na njega na cingĩhota gũkinyanĩria kũgũithagũithia mũtũrĩre kana thogora wa mũtũrĩre. Mbura nĩ ĩroira nĩguo tũrerwo haha he kũndũ kũraura, no mũrĩmi no etereire kũnengerwo indo cia kũmũhotithia kũrĩma nĩgetha tũgĩe na irio na nĩ indo ta irĩkũ ta bataraitha ya raithi na kimigure goro na mbegũ njega na ikomera nĩgetha tuone irio. Tũrakĩrwo economy ya bũrũri kana ũtonga wa bũrũri ũturĩtie maru we ICU. Nĩ kũrabatarania ndagĩtarĩ ũgũka na ihenya mũno na cindano ena ndawa ndũrũ ĩrĩa ya IV kĩrĩa ya kũmeria mbũrũgũtũ ĩthecogwo ingĩre mĩkiha-inĩ ĩthiĩte rutĩte wĩra. Ona gũtuĩka andũ arĩa nao tũnyitanagĩra nao maũndũ-inĩ ma ũkũria wa bũrũri-rĩ matirĩ ũhoro wa subsidy. Aca maraiga no njĩra ĩngĩ ya kũhũthĩra mbeca na marĩa tũtiĩ kwamba kũhũthĩra mbeca tũnyihanyihie mĩhũthĩrĩre ya mbia. Magĩka kambeini Kenya Kwanza nĩ maugire nĩ megaikia ritho mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo wĩtagwo CBC. Rĩu anyitite maũndũ-inĩ ma gĩthomo nĩ magĩetereire na njĩra ĩrĩkũ manyitĩrĩire mara na ngundi bated breath tondũ matiũĩ thirikari njerũ ĩgwĩka atĩa na gĩthomo gĩa CBC nĩ ĩkuga gĩthiĩ na mbere kana nĩ gũthira gĩgũthira. Ũndũ ũcio ũngĩ bũrũri wa Kenya nĩ mũgayũkanu mũno nĩ ũndũ wa ithurano kũrĩ andũ matarĩ maraigua bibiũ maiganĩire kana matarĩ maraigua bibiũ ta me party ya thirikari. Koguo president nĩ ena wĩra mũritũ mũno wa gũtigĩrĩra kinya andũ arĩa matamũthurire rĩ nĩ maigua marĩ part and parcel ya thirikari ĩrĩa ekũmba. Ũrĩ gũthurwo Njoroge rĩ ũrĩ kũhotana rĩ ũtuĩkaga mũtongoria wa andũ othe ndũthutũkanagia. Koguo mũndũ wathurire Ruto na mũndũ tamũthurire Ruto nĩwe president witũ akĩrĩ na wĩra ũcio wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ithuothe nĩ atũtongoria na ithuothe nĩ atũnyitithania twatuĩka kĩndũ kĩmwe. Kũratuĩka atĩ rũciũ nĩ rũciũ ati maguta mahota kukongererwo no ndo no ikia mugambo wa president auga tigana ina maguta andu ni maratanya uri ekuga niguo haya page 2 tuone family yake ciana ciake twamba tuona mbica ya hau rugongo family ya Ruto mutumia wake Rachel ni aronagio kuria theinie kuria thingira wa iregi o ndumwe nake Uhuru akionia Ruto
no ngũcia Ruto ndagĩkorwo ndoĩ tondũ akĩrikana hĩndĩ makĩrũraga kuma rĩrĩ hĩndĩ marĩ ndũgũ mũno nĩ wega no nginya ĩno nĩ official wakĩmuonia gũkũ ũkoragwo kũrĩa nĩko ĩno nĩ wabici yake na au nĩ hana ũguo othe president aronia president na ke first lady aronia incoming first lady Rachel Ruto ena miaka 54 na nĩ mwarimu na mũhũri biacara na nĩ mũndũ wendete ũhoro wa maũndũ ma gũkũria atumia kana empowerment ya atumia na aciarirwo 1968 agĩthomera kũrĩa Kenyatta University na degree ya BEd ndaiga BEd nĩ mekonya nĩ Bachelors of Education degree agĩcoka akĩgĩa Masters of Arts kũrĩa thukuru-inĩ wa Catholic University of East Africa na tondũ koragwo ona ngoro atirĩnĩte ta mwarimũ rĩ nĩ atigire gũthomithia na akĩanjĩria kũhũraga biacara nĩ arĩ biacara ya tua ona tua business agĩcoka agĩtuĩka mũhũranĩri wa ihoto cia atumia na agĩcoka akĩanjĩria gĩkundi gĩtagwo Joywo nĩkĩo gĩtagwo Joyful Women Organization kĩrĩa kĩanjĩrĩirie ũhoro wĩtagwo table banking na gĩcoka gĩthiĩ nginya na gĩtirĩ o Kenya peke yake kĩnginya gũkũ gĩtaro-inĩ gĩa Africa gĩtambĩte Africa yothe mwana ũrĩa mũkũrũ rĩ etagwo Nick Ruto nĩ wakiri na nĩerega gũthiĩ gũtwarwo igoti kana kwamũkĩrwo kũrĩa wakiri wega metagwo advocates amũkĩrirwo wĩra-inĩ wa wakiri mwaka wa 2019 nĩ jaji wa tene jaji mũnene ũgwĩtwo David Maraga arĩkia gũtuĩka wakiri rĩ baba wao nĩ amũtũmĩire message ya kũmũcongratulate na amwĩrire atĩrĩrĩ stand true to your calling as a defender of justice, human rights and avid campaigner for equality and truth. Koguo ũyũ Nick Ruto nĩwe mũriũ ũrĩa mũkũrũ wa mũndũ gwĩtwo president mũthure president William Ruto ena mĩaka 35 mwanake ũyũ na nĩ arĩga kũhikia mũirĩtu gwĩtwo Evelyn Chemutai ũhiki wa gĩkalenjin ũrĩa ũĩkaine Koito. Haya mwana ũcio ũngĩ wetagwo June Ruto niwe wa kerĩ June Ruto rĩ athomire thukuru ĩtagwo Gilgil High School na nĩ mwandĩki wa mohoro ena degree ya journalism na nĩ arĩ degree ya international communication na arutaga wĩra as a diplomat diplomat nĩ kũrĩa ministry ya foreign affairs na mwaka ũcio ũrathirire mweri wa 5 nĩ ahikirio nĩ mũthuri wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria witagwo Alexander Ezenagu ndaririkana ũhiki ũyũ warĩ horo mũnene wa Ezenagu nĩ Ezenagu na wekirwo gũkũ Karen mwana wao wa gatatũ rĩ na mahanaine no ciana ici mahanaine nao na Shalini rĩ ũretwo Shalini hana mamu wao pio ciana kũhana baba na mamu wao Nick na George ona magĩrũgama harĩa ũrĩa nĩ wao nĩ mwana wake pio kũhanana rĩu Shalini Ruto rĩ nĩ waigua athomera Daystar University acoka degree ya mbere ya kerĩ nayo athomera bũrũri wa Switzerland na ndona atĩrĩrĩ June na Shalini mathomeirio ũhoro wa wandĩki na ũkinyanĩria na thaa ici arutaga wĩra na mũkawa gwĩtwo Western Hotel gũkũ Nairobi hena ũngĩ nake mekuhanana mũno ũretwo Stephanie Ruto ũtũtingĩrwo maũndũ make maingĩ tondũ arĩ o thukuru arĩ o cukuru no hena ũngĩ wa mũhano gwĩtwo Kali Ruto haya ucio nake twĩrota rĩo tondũ arĩ university gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũtikwĩrwo kũ nĩgetha tigathi gũtĩria kũrĩa rĩ tarora ũyũ nake mahanana biũ ũretwo George rĩ George na Nick George na Nick mangĩrũgama hau na baba wao rĩ ana ndũgĩtinda ũkĩenda kũria inyuĩ mũrĩ au tuona Shalin na June rĩ mahana mamu wao na no Nick na George na Kali rĩu rĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe president mũthure William Ruto aerirwo ũhoro wa kana gatetwo kari na ciĩga imwe ciako cia mwĩrĩ nĩ ta cia buthaga ũndũ ũcio nĩ wamũhutirie mũno kana kau karĩ kũndũ kũretwo Madre Ipolata Children's Home nĩ athire okuo na akĩoya kana kau agĩka adopt keta kana gake na agĩgeta Nadia Cherono Ruto rĩu kana gake tigake ga gwĩciarĩra nĩ kana gake ga kũrera no kareraga na akendete mũno na agetire Cherono torĩa mami wao etagwo nĩ ũkũnjĩrĩte ũyũ nĩwe wa mbere page 4 ĩratwĩra nĩwe wa mbere kũ break the number 2 jinx
tondu gwatuikaga ati ndungiuma deputy president utuike president ungirora aria manakorwo ri ni aingi we matari matuika koguo matatuikire immediately uguo ni andika history kuma deputy agatuika president Jaramogi Oginga Odinga ni wari vice president wa mbere ndatuikire president maikanire iguru na Kenyatta 1966 isipokuwa ni rafiki wetu ninge sema haya Jaramogi ndatuikire president Joseph Murubi ari vice president wa Kenya wa keri ndatuikire president Daniel Toroitich arap Moi ni atuikire president no ne thutha wa president ura wari ku Kenyatta gukwira office Mwai wa Kibaki ni atuikire president no ne thutha wa uikara mungethaniro-ini abite agatuika vice president akeherera agacoka riu agathi mungethaniro agatongoria mungethaniro agacoka atuika president George Saitoti ari vice president ni atuikire president asha Michael Kijana wa Malwa uyu akwire ari vice president Mudi Awori ari oho no ni aritaire atatuikite president Musalia Mudavadi ucio ari oho no ndanatuika agikoni agatuika president ndatuika president directly kuma acomoka giturwa giake ya vice Kalonzo Musyoka ona ngoni agatuika president agoni agatuika tondu no arikana give time tutiore gukahanika rucio ri agikoni agatuika president anatuika president immediately thutha wa gutuika vice president Dr. Josephat Karaja ucio ni mutigaire ndatuikire no Dr. William Ruto ni atuika president koguo ni history no ndo kwandikwo na tondu gutie ciragirio ati ume deputy na urugame na ria mbere na uthurwa president nituthie page 6 ore andore marateithiririe Ruto kuhota giturwa giki na metagwo the Ace team andore marari haria hakuhe Fioriko hena David Day uno rafangaga mitaratara ya nginya maundu maria mekwendia megi horo wa economy na maundu ta macio na ni wa mugweta wega tondu kwendu maugaga D etagwo David Day DTD haya Katwa Kigen ni wakire na umurikane nginya ari wakiri wake hindi ria ari na cira wa ICC Alice Wahome mubuge wa Kandara haya Hussein Mohamed no otongoragia miario kana niwe mwaria munene kuria kwa mwena wa Kenya Kwanza na arutaga wira guku Citizen TV Hussein Mohamed Josephat Nanok ono ratongoragia campaign ciothe cia kana urarugamiria campaign ciothe cia Kenya Kwanza Veronica Maina ono secretary general wake makia UDA Linda Musumba ni turito horo wake tondu de araroraga arautaga the critical cog in machine he was the brain behind the bottom ups tuone Musumba tutieretwo horo wa Musumba no turero ni umwe wale mararutaga wira munene muno ku gwake na kuthutha matekuoneka Eliud Owalo oyo ari wa mundu wa Raila muno akiuma kwa Raila haya Davis Chirichir no amenya ni wa mitambo IT guru he was the leader of information and technology team on the Kenya Kwanza political divide Kithure Kindiki ni wali chief agent na ni wakiri onake ndamu na no arafomete ugo wajira formidable legal team that included senior counsel Richard Gatia lawyer Katwa Kigen Kioko Kilukumi na Kirago Kimani aria marate Dr. Musumba ni twerwo Linda Musumba neguo Dr. Linda Musumba aratongora was the head of the legal team within the presidential campaign steering council hidiria kurathiago siasa marekaga siasa ri her expert profile include being a senior lecturer at Kenyatta University and has previously served as the chairperson of the board at the Great Lakes University and a member of the governing council of the National Crime Research Center, as well as the board of Transparency International Kenya chapter. The key man behind political and legal affairs was Dr. Singoei. Aided by former Law Society of Kenya Nelson Havi and lawyer Katwa Kigen no amonai uria wa tetagira Ruto shira-ini wake kuri ICC Ababu na Mwambari was installed as the head of international relations docket
at the presidential campaign. Tondu ni maundu oi. Maundu ma mabũrũri ma nanja. Na itheragia. Haya, ucio ngene Johnson Muthama. Muthama arari niwe chairman by the way wa kiama kia UDA. Niwe chairman wa UDA. Haya. Ni arenda aitikia governor kia Machakos. Acio ngi hena njamba igwitwo David Mugonyi, Professor Edward Kisiang'ani na Emmanuel Talam. Iyo niyo A team ile raderivire uhotani uyu wa Dr. William Ruto. Tukinya hau nigetha tugie na mugeni. Gucia tukinye hau nigetha mwarie na mundu gwitwo Ndegwa Wahome arari speaker wa county ya Nyandarua. Na ni arenda aitirwo kia governor county niyo ya Nyandarua. Na ni wega ukigweta muko kwa mukiaria maundu mariku tuko tukiaria maya marekeka umuthi makuhitithio gwa president wa gatano wa bururi wa Kenya matanya maria muingi wenamo uhoro wigie thirikari njeru ni ndeto nyingi tuko tukiaria na muroreri ni ukorwo na kanya ga gutuma ndumiriri yake kutukira 2248 o ndumwe na ya kawaru nigetha tukirore muno maya momuthi na matanya maria twinamo turi ta bururi tondu ithuĩ tuitheranagia muthuri uria gwitwirwo gwako gerio muwi ni wako ria Kosovo Mathare aroiga atia aratwira tumuhanire pole kuri family ya riri ya Ngugi wa Kimani ihinda riri aracakaya kana iracakaya iko kia maitu Naomi Nyambura wa Ngugi uyu ni maitu wao mukuru pole ni sana na ni wakuma kuritoka mahoha ka haine village na mathikoni ma rucio uni rogo wako pole sana mundu gwitwo rogo wako na family yo makiria iretwo ya Ngugi wa Kimani ire iracakaya iko kia maitu wao gwitwo Naomi Nyambura na raiga we hariwe ni maitu wao mukuru thegio pole sana kuri mundu ucio asante turacokereria ish all good. Good, thank you. Mwiroreri witu githina mbere na kwirorera Inoro TV turakurehera mbica cia imwe kwa imwe kuma kiharo-ini gia Kasarani kuria umuthi wathani wa bururi ukorwo ugicenjania tukiuma wathani wa president wa kana tuthie wathani wa president wa gatano na niwe ndagitari
William Samoei Ruto. Igogona riri riratanywo kwambiriria wega thaa 4 cia rucine nginya thaa 8 cia muthenya, na ni kuringana na uria gatiba ya bururi yugite. Hindi ciothe hindi ria kuracenjanio thirikari kana ria thirikari njeru iroka, ni gukoragwo na matanya maria makoragwo ho, ni gukoragwo na mitaratara iria rumagirirwo. Muingi ni ukoragwo wina matanya, atongoria nao ni makoragwo mari na matanya, na reke njuge riri tirio ria mbere turona igogona ria muthemba uyu. Igogona ria muthemba uria njiriirie o hindi ria President Moi anengeraga wathani President Kibaki, nake President Kibaki akinengera President Uhuru utongoria, na umuthi uyu nake President Uhuru akorwo akinengera President Ruto utongoria. Nigetha tutaukwo ni maundu maya marathi na mbere muthenya wa umuthi guku studio, ndina gikeno ngiamukira mheshimiwa Ndegwa wa Wahome wa kuma kuria county ya Nyandarua. My brother Ndegwa wa Wahome, githika rucine na karibu sana. Asante sana, thengi muno kama wa Kangethe. Na nindakena ni gukorwo twi nawe ringi. Nego tuketuterete mabururi na Nyandarua ni njega, ni kwi thayo ona nginya kwina mbura nyingi muno. Na andu ni akenu na mena kirigiriro kinene muno ati maundu mao no maguthi na mbere na kwagira na maigue ona magite mari andu a Nyandarua na mari andu a Kenya. Asante na karibu sana, na ndero ngugeithia muno ni mundu gwitwo Gesho wa Wambui. Gesho ni murata wako. Ajira wa mukire ngeithi ciake. Uraigua ati rucine rwo muthi ukirorera maundu maya marathi na mbere umuthi mheshimiwa Ndegwa wa Wahome? Ni kama wa Kangethe ndi mundu mukenu muno. Ni maundu maria marahanika muthi na maundu maria ndirona. Na nie gikeno giakwa kiraingihire muno ira. Hindi ndironire His Excellency President Uhuru Kenyatta ati nieta President elect Dr. William Samoei Ruto kuria State House. Mana marama mukira wega muno, mena gikeno, mena First Lady Margaret Kenyatta, maramukira nginya Resho Ruto, na marama sheria kuria State House. No arora nginya body chemistry, ukona ati ni andu maraigua maraka uria kwagiriire. Nyamu yo kama Kangethe ni rahira andu a Kenya hope nene muno. Andu angi itu ni turajite kugea na guoya, tukaja gwiciria ni ata guguthi na mbere kuria kiharo, but riu tureiganiru na turi akenu. Thengio gekena kiuria ke twambe tucoka kuria kiharo gia Kasarani. Waweru wa Nyambura ni araraniria na mwandiki munene wa kiama kia UDO gwitwo Veronica Maina. Waweru wa Nyambura thii na mbere tuigue nderetio. Na ingenda kuga atiriri, the reward for good work is more work. Koguo riu ni turarutite wira as Kenya Kwanza, na ni timu nene muno irarutite wira. Timu irari kinya na ciama ingi iria iraingirite icingirite Kenya Kwanza, na riu turatarajia ati Ngai ni kurathima wira uyu, na wira uyu ni ukwambiriria wega, na Kenya ni gukura. Andu aria ona matari na mawira na biashara iria itareka wega, Ngai ni gucihe nafasi cike wega. Ni urakiririkana kwina Hustlers Fund, na ni murakiririkana atumia riu ni megukorwo me party ya thirikari ino. Koguo ni muthenya mwega, muthenya munene, na ni turagoca Ngai. SG ukoretwo haria gatagati-ini ka rugio rwa thirikari ino, waigua uria thirikari irabangwo, andu ingi ni makoretwo makiuria uhoti wa kuhingia kiraniro makiria gia kuhe atumia nuthu ya iturwa cia cabinet. Kahinde gaka thirikari irabanga ndingenda nene akiri na wira ucio, na ni tumwihokete ati ni ekuruta kuringana na kirikaniro giake. No munene ni mundu uria eraniro ndu ndacokaga na thutha hari kiugo giake. Koguo ni njui andu ni megukorwo marathimitwo, na andu ni mekugia nafasi, atumia ni mekugia nafasi. Kia mwisho SG, andu ingi ni maranjuririe ngurie twacemania nawe. Tuonire Jubilee yahota thirikari, na wari gatagati-ini uga kiama kiu yahota thirikari gigicambaratika. UDA ni yahota thirikari. Future ya UDA ihana atia? Future ya UDA igukorwo iri njega muno muno muno, tondu UDA itongoretio ni mundu wendete andu muno, na itongoretio ni munene wiciragia uhoro wa andu na ageciria uhoro wa kiama, na ni ekagirira muno uhoro wa kiama gukorwo kirumite na kiama gukorwo gigisavu andu kuringana na uria kirathie. Koguo future ya UDA ihana ta ati ni gukura gigukura, ona haria tutahotete ku receive andu aria othe magienda kuingira kiama, ni tukumahe nafasi gwa kahinda gaka karoka nigetha matuike amemba kiama, na ni tuguthie na mbere gwikira mikakati strong ya kiama. Ona kuri kahinda karikinyirira kinya tuthie kinya grassroots kugie na ma officials. Koguo kiama ni gigukura, kiama giguthi na mbere gukura na giguthi na mbere kuhudumia wananchi. Thank you. Giocogo thingwitage SG kana senator?
Mary ni mega for the time being. Mary ni mega senator na SG na ndiracokia ngatho muno ni kuheo nafasi ngorwo ngirugamirira ona maundu ma kiama na maundu ma special interest cia kiama kinya kuria bunge koguo ngukorwo ndi senator wa mundu wothe ungiigua ni arahinyiririka handu na mundu wothe urenda ku represent wo wa make interest ciaku cimenyeke ni turi make sure as a party at interest cio also ni ciakinya bunge koguo ni tukuruta wira ucio nigetha gutuike kwega. Asante sana. Ni mwandiki munene wa kiama kia UDA Veronica Maina. Dennis Itumbi onake ni anyitanira na ithuĩ haha. Itumbi arari njamba mwanya makiria ruhonge-ini rwa ukinyaniria. Warora uria honge cio kinyaniria irahuthirirwo kimera-ini giki gia campaign, assessment yaku ni iriku? No kuga atiriri, by the way, kwanza tucokeria Kenya ngatho nyingi muno ni undu tutingikinyite akagutiri ya Kenya na gutiri ya Hustler Nation. Number 2 tuge media ni ikite party yake ya ku make sure andu ni magwatite uhoro wa ma na social media ni iracindire githurano giki tondu andu maingi mataraga television, mataraga radio ni undu wa maundu aria marathiaga na mbere na kuga at the same time at the ownership ya media houses in the future yagirira kuroria muno ni undu andu journalist tawe andiki ma uhoro tawe makorwe professional, but tuge it is good that tuthiete janeo andu mangi makanyitwo angi makaingirwo account ciao, but now tukinyete handu tukoiga God is good na mwathani ni atukinyetia ha muthenya umuri ni wa celebration. Moving forward, Dennis, ugukorwo wi gatagati-ini ringi ga thirikari ino tukugitira atia utheremia wa irumi, defamation, na incitement nenda-ini cio kinyaniria tondu mainstream media koragwo regulated no kuria regulation ndikoragwo mutaratara-ini ta wa mainstream media. Ona thoko-ini ri andu makiaria ri gutikoragwo na maundu ma regulation, andu maragia kiria ki ngoro-ini yao na nikio katiba yao igire atiriri gukorwo na freedom of information na gukorwo na freedom of association. Moving forward, social media ne kuigira nyamu ira itagwo self regulation. Otoria media, mainstream media ikaga self regulation, social media ne kuigira self regulation. Na ukaroria Florida America, andu aria makoragwo social media iniri makoragwo na kindu gitagwo na mawatho ma self regulation. Nigetha mundu agithie ari arumane kana eke maundu aria mawatho matetikiritie. Koguo moving forward nitukoria na andu ma social media nigetha tuigire maundu aria metagwo self regulation. Wonderful. Thank you muno ni kware na Inooro TV. Etago Dennis Itumbi ararugamire arari afitha wa ukinyaniria campaign-ini cia Dagitari William Ruto, president wa gatano wa bururi wa Kenya, uria bururi uraroka kwihitithia muthenya wa omothe kiharo gia Kasarani ni kiihurite. Atongoria matiganite no marathie na mbere na gwikinyia ndugamite haria atongoria acio othe megukorwo makiingira. Atongoria aguku bururi-ini ha neho mekuingirira no ma president na ujumbe wa thirikari tiganite uria gukorwo kiingira kiharo-ini giki acio megukorwo makiingira nginya thiini wa kiharo na nginya President Uhuru Kenyatta akinya guku egukorwo kiingira nginya thiini wa kiharo gia Kasarani. Tuguthi na mbere na kwambika campaign itu haha twacemania na atongoria aya nitugukorwo tukiona mawoni mao megie muthenya wa omothe na muno makiria matanya ma a Kenya. Thirikari ya gatano ikiambiriria itacokia ria mbere ria miaka yayo itano ya utongoria wayo. Legio muno mundu gwitoerwo wa Nyambura ndereti icio nĩ njega muno kuma kau kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. No twicoka kuri we wa matha mangi odumwe na mundu gwitwo Harun Njoroge wa Maina na Gathoni wa Njehia ni andikitwa mohoro aria mari kuria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Na kuo guku studio tuna Mheshimiwa Ndegwa wa Wahome arari speaker wa county ya Nyandarua na ni ararugamite giti kia governor thini wa county ya Nyandarua. No agiukire studio nigetha twarie cia muthenya wa umuthi. Mheshimiwa Ndegwa wa Wahome, fata wa muthe ni uriku ungiurio? Fata wa muthe ni munene muno na njuge tondu ni wathani uracenjania na ngwiciria ningi gakoi wa fata muno toria ngukwiraga ati uracenjanio na thayu na andu metikirite ati President Uhuru Kenyatta na ngwiciria no igukorwo irega cinene muno hari we ati agetikira kahinda gake ni karathirire na agakorwo ehariirie kunengera na wathani niguo kuringana na uria andu a Kenya mararirie na mararia na thauti imwe ati William Ruto no kwa president wao
athi anengero matharaita ma wathani na niguo ahote guthi kwanjiriria gwathana tondu tarigo na riu ndagika eno ti president ni president elect no anengerwo bibilia na anengerwo ruhiu ruria rwa gwathana which is symbolic na akihite na bibilia na coka ikorwo anyitete katiba ni kuonania na riu gaga mukono katiba riu bururi uyu ni kwanjira guthi na mbere na njira iria yagiriire na nje kuruta wira wa thegio speaker bururi no guthi na mbere Waweru. Na tunapata nafasi ya kuingia State House na tuko na furaha tele. Watu wote upande ya Mount Kenya wamefurahia. Makenete vyo Embu kure ni gikeno kitheri gutena maundu mengi na ngushiria tukiuma vo munthi ni tukorwo twina the president elect uria tukuthie na mbere go support na kunyitirira na makiria kuthie na mbere kumwenda nigetha avote kuruta wira wake 100%. Andu amanyata makoretwo na matanya maingi no utongoria uyu mweru urona ta megukinyanirio te matanya macio mao makiria hari gutigira ni makro na food security ugiteri wa honi na Dr. William Samoei Ruto, one of his agendas ni ndeto cia agriculture na arutite wira wa agriculture nginya 2007 I one of the leading ministers uria amagwithirie mbei cia fertilizers. Twina hope nene muno agriculture ni korwo fully transformed in this era nondo we have an agricultural president. Good. Yes. Thank you muno mheshimiwa wa kuria mwena wa Manyata county-ini ya Embu na atongore kia abunge ni kiarikia kuingira kiharo-ini gia Kasarani tuone ni mutongoria uriku ucio raingira haha tungihota kumuthara no tukumuthara no kaidine gaka no tuthiage na mbere no memerekia witu ota mutugo wa kwhītithio gwa igongona ria kwhītithio gwa president wa gatano wa bururi wa Kenya. Nyambura ni turaikaraga tugithia kuri Waweru wa Nyambura Harun Njoroge wa Maina Gathoni wa Jehia na gucoka studio kuria twina Mheshimiwa Ndegwa wa Wahome. Matanya ni maingi muno na juge president elect na ni gutuka president umuthe William Ruto maundu maria na nire bururi uyu andu a Kenya mena expectation nene muno like ngwira ona kuria ngiuma Nyandarua andu ni ta marona maita magoka rucio na andu hasras ana ketondu ni ngikwiaria na wale mekuria stage aria mekuria mitumba-ini aria mekuria hawkers ni marona maisha mao ni mara transform ni matuika transformed kana magucenjia no juge maybe maundu mo matiko kiandika na ihenya ugo augire thiku igana rimwe na ndĩreciria thiku igana rimwe na niramenya ni very clear deputy president or president elect kuria miru araugire undu uria aratarget wa mbere ni andu marihe magoti no muthe uyu kama wakang'ethe ni ati Kenya tutikorektaga magoti ma more than 30% 70% itigagwo mihuko-ini ya andu na ni mihuko-ini ya itonga mau magoti ni mo deputy president kana president elect William Ruto arongoreirie na ahota gukorect kana kuoya mbeca icio ni akuhota kurehe mbeca icio kuri Hasra Fund ni akuhota gutwara mbeca icio kuri maundu maria mangi matukoni tu maundu tutu tunini tondu ende Uhuru Kenyatta ani akoririkano ni arutire mawira manene muno no mawira mau matinekera ciringi mihuko ya raia a kawaida na president William Ruto kiria arenda ni gwikira ciringi mihuko-ini ya niguo tukiaria horo wa Hasras Fund na tukaria maundu mau mangi mothe mbeca cia tumia uhoro wa guthondeka yako ni ta waru twenderio fertilizer na bei iria yagiriire tuthondekerwo dawa cia waru riu ndagikeno bwana Kamau waru o dawa iria yahuragwo ni aciari akwa 1970 no wehuragwo koguo ni araugire ni gugwikwo serious research ati andu a Nyandarua makirima waru ni mara advise on maofisa ma agriculture waru mwagirwo ni kuhanda mbegu iriku dawa ni weno na fertilizer ni weno na ina raithi na kahua na majani niguo tuhota gwikira mbeca miko ya andu tucoka tuthondeke hawkers kuria ngiri 5 ni to ni ndaragia na andu ta Equity Bank magakwira andu aria makombagira ngiri 3 miaka 10 mithiru nio mena turnover ya milioni 5 umuthi koguo Hasra Fund iyo ya 50 billion neno ege atumia 50 billion icoke billion igana rimwe mbeca icio cianjia gwikirwo tondu arenda guciikira within 5 years cikoci billion 500 ndakwira economy no negutara nginya mbeca icio uria cirigicokaga ona akwitire na interest koguo SMEs kana small micro enterprises
iyo niwe kureho into the counties ne ituke institutionalized o turia wonaga CDF ikuria constituency ne ati mundu akiheo besha ni makomba gutoro training na moni uria mako invest na moni uria mago save niguo mahote guthina mbere otherwise nikyo ndirakura ti maundu mangihanika ati overnight no within 3 months 3 months ni thiko nyingi muno orojo no kuhoteka na tondu ndu ucio nduri thini wa watho hau atia maundu mau matirari kwa gukorwo me thini wa watho mari kwa gwikirwo budget-ini tu budget tondu ni watho koguo mekirwo budget-ini watho riu no kwaja makwaja implementation no warora ri ni wira ni undu uriku muritu ungiwa hihi president mweru wa gucamani naguo kana umungetheire kwa hinda riri undu uria muritu biu na ni wega muno tone yaririe ndeto iyo ni horo wa corruption kama wakang'ethe bururi uyu ni maundu maritu muno tona ithu ni tukoretwo thirikari-ini miaka 10 na tukeyonera tukona andu magiro no ko mari atongu andu magiro no ko magikenera county yao na bururi wao na mwiteo magatuika ni andu akuhinyiririka ni andu gwikara maisha mathoni na deputy president araugire ni akweheria siasa kuri office ya DCI na kuri police service taru police service ni kwagirwo no gukorwo na mundu wetagwo accounting officer uria wagirirwo ni gukorwo answerable na besha na uhuthiki wothe na mithiire yothe andu aria me borithi-ini accounting officer ucio ni aregire kwa point niguo besha ciumage kuria kwa Harambee House kuria kuri Ministry ya Interior ati Inspector General wa borithi na DCI marikaga uria meru ti uria magirwo ni kuruta wira kana uria mabundithitio kindu kiria kingi yakoneta maundu maria mothe magirirwo ni andu metagwo EACC maheo nginya power ya prosecute maheo magego mahote kuruta wira na mahetuike empowered maheo besha njiganu tondu riu urathi taruta Nyandarua kwina petition 52 maundu ma corruption na gutiri ona imwe yako ni kiriundu na wori andu aya magakwira ni wira ni muingi muno they are overwhelmed ta imagine angikonya Nyandarua ni 52 ri Kirinyaga ri kuria kungi Isiolo tondu makinyitete ku Garissa na kuria kungi koguo leke to empower institution citu uguo ugakora macira maya mangikaiguo na matuo mahigano marathi twakario twakurire na tukiriganirwo ni mkwari macira tamona nithio twagino ko tukiruta wira tondu angikorwo ndagikeno macira maria manjiriirie 2017 nginya umuthi matire mararikia investigation ithi macoke mathi kwa DPP marikomendo guthi na mbere ri ni thina munene muno na nikio deputy president elect araugire ni akwa empower EACC DCI police service na jedu acoke activate nyamwitago judiciary fund majaji matwarirwo cira magakorwo metiare kumathikiriria na gukona majaji maiganu uguo nugo tukurana na corruption thegio corruption ni wira wa mbere ni tugukorwo tugicoka kuri wakiri nigetha tukione wira ungi wa keri uria ungetheire president mweru William Ruto uria urehitithio umuthi kuria kiaro-ini gia Kasarani kuria Haroni Njoroge wa Maina na Gathoni wa Njehia mari tunyitanira nao nigetha matwire niki marona Haroni Njoroge na Gathoni wa Njehia uhoro wa rucine ni mwega muno Kamau wa Kang'ethe na twiguku na Gathoni na mahinda-ini maya gutigarite mathaa meri tu na ndagika ta 30 uguo mambura maya ma kwihitithio gwa president wa gatano wa bururi William Samoei Ruto makorwo makianjiriria na kwa ihinda riri kama utoguro na bica-ini ciaku kuria kiharo-ini thiini twambite kuma kiharo ni tondu kuu tutingihota kwaraniria nawe ni uria mitambo itarathie wega ni undu wa network na twakiamba kuma kuo na no ukirora bica-ini ciaku tondu twina kamera ciekuo ni urona meharirio uria marathie na mbere ni hindi maabitha abiraru marathoitha mehariria-ini ma mambura riu makianjiriria na twi haha na Gathoni wa Njehia Kamau na twambe tugutaririe ta riu ni uraigua inegene ria ngari ici cia tunyaga ambulance ni maundu maria andu mekorete na muguku kiharo-ini magioka kuingira guku kiharo-ini makaruga ngiri na magekora hatika-ini amwe ao makigia na nguraro itiganite na hi Gathoni wa Njehia twire mutaratara uhana ate kana maundu mahana ate gukinyiria riu thie na mbere kuma hau wakinya Harun andu gugikinyiria thaa 11 cia kiroko kiharo giki gia Kasarani kiria gikoragwo na muigana wa andu 60,000 ni gikuihurite na koguo ni ta kuga ati mundu wothe ugukaga thutha wa thaa 11
ekugeragia na njira ucio theiria angihota gukorwo akingira guku kiharo-ini na ni tukuona maabitha borithi ni mekwambite kugiria andu kuingira nigetha makorwo magibanga kuria kiharo-ini theinie kuona tondu riu andu ni makirire namba eno ya 60,000 aya angi meguikara ku no andu maga umiriru andu makorwo mari aingi biu na ni toguo watariria andu kuri na amwe mari na nguraro njuru biu nguraro cia gutihangio ni cuma cia ihingo andu aria makomeirwo hindi iria matindekire ihingo icio no gukinyagiria ihinda riri mundu wothe andu aria marakorwo makigeria guka gukinya hakuhi na kihingo kana hakuhi na ngiri cia kiharo giki gia Kasarani ni marakorwo magitindikwo ni maabitha a borithi na njira itiganite ni turona maabitha marahuthira barathi ni turona maabitha marahuthira ngui ni turona maabitha marahuthira marori maria magwitiriria andu mai o kugeria nigetha maundu maria twakorwo tukiona kuma gatagati ga thaa 11 na thaa 1 cia kiroko cia andu mahana tari bara mathie makigeria kuingira guku kiharo-ini hihi makigeria kuona ati undu ucio ndunecokera ringi na hindi ria kamiti ya mehaririria kana ya ituika ira heanaga report cia mehaririria ni raugite ati guku kiharo kungihura andu acio 60,000 ja no icigirira-ini cia kiharo giki ni mekuiga andu kana nime kuiga handu keheri handu hangikorwo hakiiganira andu 20,000 na hau hari na andu acio 20,000 nime kuhota gukorwo makiona kana nime kuhota gukorwo makionania na karavisheni na toguo rona mwena uria ni andu o toguo turagutariria marathie na mbere na kura haro no thi na mbere na gutariria. Thank you gathoni wanjihia toguo Kamau iyo ni mbitĩka iria igukunja wa kiharo ni urona amwe a muingi mareingirithia guku na njira ya nditi ni tuona rori cia borithi igeikia mai maria makoragwo marehaga mwithwa ni undu wa gutigirira ati ni maingata andu aria mareingira guku thiini ni tondu ndumiriri iria rikitie kurekererio Kamau ni ruhonge rwa borithi irauga ati gukinyiria thaa 11 cia rucini kiharo giki ni gikuihurite na maabitha borithi mageria kurigiriria andu matige kuingira ni tondu riu ni gikuihurite andu makorwo makirorera mambura maya memicie kana hihi me kundu kungi muingi naguo nduretikira mutaratara ucio urarutirwo ni borithi na kwa ihinda riri Kamau kiharo giki giothe gia Kasarani uguo othe githiururukiirio ni rugiri andu maihurite makiri na makiri metereire o kuona kamweke tu ga kuingira na tariu bica-ini yaku Kamau ni urona ngari cia borithi igeikia mai macio ndiragutariria makugeria kuingata muingi uria urakirakira hanini wona maabitha borithi mahorera hanini ukaruga ngiri na ihenya-ini riu ria kuruga aingi ao makagia na nguraro toguo twatariria ngari cia tunyaga guku cia honge itigarite Kamau ikoretwo ikioya andu mena nguraro itiganite makimatwaraga thibitari amwe magakitangirwo guku makohwo nyamu iria cietagwo bandage na magakitikirio no angi makoretwo magitwarwo kinyagia thibitari me hatikaini na ni urona bica-ini yaku Kamau ngari cia borithi icio ni ngari igiri iria cikagia mai hindi iria kwina mirurungano na maundu ta macio na ihingo-ini thutha wa kwa mbere miena kuria guothe rugiri ruri Kamau andu mekinyitie na njira nene muno marenda kuhinyiriria maingire thiini no uririkane giki ni kiharo na kuringana na mwakire wakio ni kiheanitwo namba ya andu aria mabatie gukorwo makiingira kuo na uguo namba iyo yakira ningi no gukorwo na ugwati ungioneka Kamau wa Kang'ethe na uguo ni maundu turathie na mbere na kwirorera kuma guku nja tondu tukikinya guku Kamau mathaa-ini ma thaa 10 cia rucini kiharo giki ni gikuihurite na riu report ya borithi ni irauga kiharo giki ni kiihurite no muingi urathie na mbere na uria maugaga guthimathimira hanini mona maabitha borithi ta mahorera hanini uguo makanjia kuruga nio acio uraigwa magitengeranio nao guku na ta riu bica-ini ino Kamau ukuona mwena uria ni maabitha a borithi mathiete na mbere guikara me muhoyo hau nigetha gutigirira ati muingi ucio wirugiri-ini ruu ruothe ndunona kamweke ga kuingira tondu guku kiharo-ini Kamau gutiri na mweke wa andu angi kuingira no riu tugicoka na gathoni wanjihia gathoni
tutanyite ki umuthenya wa umuthi niki na ki tutanyite mambura macio megukorwo mahana atia Thengio muno Harun na riu tiga bitika ici ciragithie na mbere guku nja wa kiharo andu makigeria kuingira igongona riri kuringana na mutaratara riagirirwo gukorwo rikiambiriria mathaa 4:30 na kuringana na watho riagirirwo gukorwo rigitirihwo mathaa 8:30 na muthenya wa muthi taru ira nituraiguira President Uhuru Kenyatta akiranira riu akiruta kiraniro ati muthenya wa muthi ni egukorwo agiuka nigetha atigirire ati mutaratara wa gucenjania wathani kana ituika riri wathani kuma thirikari itena ria kana nginyagia thirikari itena ria gatano ni wathie na mbere gutari na gatithio arerera Kenya ati muthenya wa muthi ni egukorwo agiuka guku nigetha akorwo akinegera na matamukure President Muthure William Ruto na thiini wa kuria kiharo ni tuona maabitha mbiraru ni hindi megukorwo magika mehaririria ma muthia tondu acio ni megukorwo na itemi nene muno muthenya wa umuthi ririkana marakorwo magicenjania kuma komanda wa omwe makorwo na komanda mweru na koguo jeshi ni gukorwo na itemi nene muno muthenya wa umuthi na ni tumonire magika mehaririria nigetha macoke riu moke mehumbite nguo iria ciao cia magongona nigetha makorwo makinyita itemi igongona-ini riri ririkana ona thiini wa mutaratara wa ituika riri maabitha ya jeshi nio kana mutongoria wa mbiraru Robert Kibochi ne gukorwo na itemi ria mwanya hari gutigirira ati ruhiu rukineanwo kuma kwi President Uhuru Kenyatta runeanwo kuri President Muthure William Ruto uria riu ugugikorwo akihitithio muthenya wa umuthi koguo mamwe mamehaririria maria marathie na mbere thiini wa kiharo giki na ririkana no twirigireire katagati ka ageni aria megukorwo magikinya nitugukorwo tukirigirira president kana arugamiriri kuma mabururi 20 aria maugite ne megukorwo magikinya thiini wa igongona riri undu umwe na ageni matiganite aria matumitwo kuma mabururi matiganite ugukorwo magiuka guku muthenya uyu wa umuthi na Haruni turaikara tukihugaga tondu no ndagika o yothe utaramenya thutha waku uria kurathie na toguo rona hau acio ni andu aria mararuga ngiri marathie na mbere na kuguthiranwo nao ni borithi na kiharo giki ni undu wa warie wakio ona maabitha borithi mehandite handu hamwe kuri ona andu maramakungia wara na maracoka kumona maingirite magerete thiini wa kiharo no tugithie na mbere Haruni no thie na mbere na gututariria mamwe ma maundu maria tukwirigirira muthenya umwe thengio gathoni togo atariria iyo ni njuguma yahitia mundu haha yuma gutukora maguru-ini Kamau na no tukirio thayo na tugitaririe ni ati gwakinya ihinda riria rietereirwo na kinyi ni hindi iria President ruhiu rugukorwo ruhiu rwa wathani rugukorwo rukiuma moko-ini ma President Uhuru Kenyatta ruingire moko-ini ma President William Ruto na ihinda-ini riu Kamau tutanyite ati mucirithania munene Martha Koome no gukorwo agiathana akiuga President uria urehera akorwo akineana ruhiu na akorwo akineana gatiba kuri President uria uraingira thutha wa President William Samoei Ruto kwihitithio thutha ucio mari kia ruhiu rwarikia kuneanwo rukuneanwo ruroretio mwena wa motho na eri manyite na guoko kuorio na guoko kwa motho na kuma hau tutanye ati federa ya president egukorwo President Uhuru Kenyatta egukorwo egiikurukio nayo federa ya President William Ruto nayo ikorwo ikihaicio uguo ni kuga ucio niguo wathani kana uguo niguo itena kana utambia wa hinya wa wathani ugukorwo igikika Kamau no urona bica-ini ciaku haha thutha witu gwiciria neho gicanja makiri ni urona acio marathie makihitanagwo nao ni maabitha NYS ruhonge rwa NYS ni urona makigeria kuingira na nditi ona thengia ya gukorwo makirwo ati gutire na mweke gutire na handu ha guikarwo guku ni urona uria maratengeranio nao kama uno wicirie ni thwariga no mageria kwirwo mageria gutaririo matige kuingira matirenda kuigua na waria ninge methiinie makaugiriria maabitha a GSU a NYS na ni urona makigeria gucokio ni amu kuratuika kiharo-ini gutire kamweke gatigarite ni urona makihitanwo nao Kamau ni undu marageria kwirwo kiharo-ini gutire mweke utigarite no matirenda kuigua no menye Kamau mwako wa kiharo ta giki urumagirira mitaratara eigana ona na
uingi wa andu ungikira twanona kinyagia iharo ikimomoka na uguo mafitha a borithi hihi manageria o kugitira undu ungi ungicoka wiyumirie no muingi naguo urona tari ihinda uraimo no ni gukoragwo na kamweke kama macokaga makaheo hindi iria thutha wa mafitha a mbiraru guthoitha haria kiharo gatagati muingi ni ucokaga ukaheo kamweke ga gukorwo ukiingira nigetha uikare thi hau gatagati-ini na uguo tugitanyite hi kamweke takau nige kuoneka no kwa ihinda riri riboti iria turi nayo Kamau ni ati kiharo ni kiihuru giki gia Kasarani. Kamau, asante thengio muno Haron Njoroge wa Mainamu na Gathoni wa Jehia kuma kuria Kasarani no twicoka kuri nyuni nigetha maria mukorwo mukimathite mutwire wakiri mushimu wa Ndegwa Home ni wona wendo wa andu ni wendo munene muno ni wendo munene muno na niketoga ino ni history rathondekwo na nigucia ino ni ndeto Kamau tukaria kahinda karaihu muno na ndreciria deputy president elect kana president ratuika umuthi William Ruto ona hariari ni njui ni muhinyiririku piu ni wendo uyu aronio ni andu a Kenya na andu a Kenya ngwiciria ona ningi guko uguo mokite guko ni kwenda gwikira muhuri na gukenerera thayu uri uronekire thutha wa githurano kiu Kamau kiratiganitwo na kura 263 only na ugacoka ugatuika ati gutinagia na furugu gutinagia na bara gutinagia na ki riu ona andu magiuka guku maroka tone maramenya ni bururi wa thayu na gutiri kindu kingi mahanikira kiuru me guku uguo ino ni ndeto njega muno na tuge atira ni kamaisha-ini maitu no tucokeirie Ngai ngatho ni undu good ugutigana guku kwa kura ici 200 cia 30 na kindu ungiuga atia kuri mundu uria uracindirwo uria uratigirwo na kura icio abatigo ungimutareke atia riu uria ingiuga atiri ni ati tugaga ona barathi icindaga na muniuru na ngwiciria ona ta America riu ni wonete Al Gore ndino acindirwo ni George Bush acindirwo na kura cia college no kura cia andu America mathundite Al Gore atuike president wao Hillary Clinton mena mundu gwitwo Trump no amenya Hillary Clinton no ari na kura nyingi muno cia raia no tondu wa iria cia college Trump agacinda na uria kuhanaga ni ati andu magetikira na makaiganira tondu wi mutongoria wa andu ungionia andu ta wahinyiririka ta waga hinya ona andu aria makugaga mukono ni makwaga hinya na mahinyiririke na maremo nginya ni guthima wira-ini na njira iria yagiriire koguo ni ona ta mutongoria na ni mundu tuhete gitio muno Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tondu ni twi wira uria rutite wa bururi uyu uhoro wa kurehe katiba uhoro ni arwirire devolution ni arwirire ihoto cia andu na ni mundu nginya history ya bururi wa Kenya gutiri hindi akaga chapter ngima kandikwo uhoro wake na wira uria rutite no taruto muthe koro ni onekana kuria Kasarani ceremony yo muthe ni giakorwo very complete na ithuothe tumikenere muno na Kenya kuma rucio ithi na mbere ina hinya gukira uria one gukorwo na riu koguo nie no nyende kumwira ona acoka toni ndironire marwa maria arandikire akiuga kuria Zimbabwe na arakiuga ni agacoka Thursday ndirahupu acoka Thursday ni agathie ona State House tondu President William Ruto ni aramuinvitete na marwa na akamuhurira thimu ati ni agathia muone ona kuria State House na mono makihurwo bicha makigeithania tondu bururi uyu ni urenda urumwe na ni urenda andu manyitanire na andu othe mathi na mbere na gutire mundu turenda gutigana thutha ithuothe tuthi na mbere ta bururi umwe. Aya good, thank you. No ngirora wakiri ni ukuona ati ngirora ndironaga andu atatu kana andu ikundi ithatu ngona hari na gikundi gia aria marathurire Ndagitari Ruto andu 7,200,000 ma kindu kwina gikundi kingi kiria kirathurite Raila andu 6,300,900 ngacoka ngerwa ati andu aria mayandikithitio guikia kura ni andu 22,000,000 ngakora hena gikundi kingi ta andu 8,000,000 mataikirie kura kana mateyumiriri hau ngiuga ati ingenda kuga kura uria ciaikirio ri ona akore maikirio the 22 Ruto no we ungiari mbere na ringi amwe ni kuremo maremirwo na ni ndiramenya ni we uchumi witu uri ohana nie ta riu andu aria mahoete tigiti mahote guthi guikia kura ni andu aingi muno na andu aria ringi tondu uchumi uri ohana ni wahinyiriirie andu aingi muno tara nduonaga nyamu citaga opinion poll bururi wothe moyaga andu 2,000 tu mone andu uria wendi wa uri ohana riu koguo andu maikitie 7,000
milioni 7 na ngiri 176 na 141 kuri the president na magaikiria Raila icio ingi milioni 6 na ngiri 900 at least will ya do the milioni 50 na tikacho 22 million registered will ya do all the Kenya milioni 50 it was shown through that photo. Thegio reke tuigue governor wa Meru Kawira Mwangaza. Mheshimiwa Inoro TV, siku zako za kwanza 10 kama zaidi ya 10 kama gavana, shughuli imekuwaje kule kaunti ya Meru? Huko kumekuwa sawa kabisa. Tumekuwa tukijipanga kama serikali. Upande wangu naona kuna mzee wangu hapa na deputy wangu Bernard Mutuma na kuleta maendeleo. Lakini leo William Samoei ambaye anaenda sana. Wale ambao hivi mbona ne hagia na gathina ka mitambo kana network kuma kuria kiharo gia Kasarani kuria Wairo wa Nyambura akorwo ajia kwaraniria na governor wa county ya Meru ogwitwo Kawira Mwangaza na devolution yoka by the way na wathani wa mbere wa president Uhuru Kenyatta miaka 10 mithiru warora ne ngwigwita mukeria na Njoroge wa Githĩnji ohoro wa devolution ne rutete wira devolution ne rutete wira muno ngwire devolution ne rutete wira na kuria mbeca cihuthiritwo na njira ya githĩire ri maundu na maisha mandu ne macenjetie tari no nyende gukwira ko ne ta county ta Makueni ungithi Makueni ni cenjetie maisha mandu ino kona nginya andu acio ni mari na hinya na mena riri na ni maraigua ati ni andu aikari a Kenya ona taruta kuria neighbor yitu witagwo Laikipia wira uria rutitwo Laikipia ni wira mwega na ona Naikuru ni wira mwega Kamega Wajia ona tigane ha kuragire na gathina tamu ya keri tamu ya mbere mundu witwo governor Abdullahi Ahmed na ni uracokire dressirio nayo ni makwota kwenjo kai mekete atia kai governor wa Kakamega ekaga atia governor wa Makueni ekaga atia aria angi matekaga hihi ngwiciria andu acio uria mekaga ri no kuheana leadership njega ukahe andu wira marute no ukametĩkĩria marute wira no gacoka mbeca cikagayo na njĩra ya gĩrĩ tondu haria budget-inĩ Kamau mukigaya mbeca budget-inĩ cingira kugayo wega ona mwende maundu maingi na muthia kwirira andu ciraniro itari budget-inĩ tariu Nyandarua ndiraiguaga haha ni tuguka gwa kathibitari no tumitwere for 6 no budget-inĩ hatire kindu ati undu to haha ni turoka kumwakira demu ino ikurukie mai manyuo ni andu othe gacoka ngoria andu aya ma minister torege governor ndire moria ri ngoria ma minister make gamoria riu demu ino moga ni murakari na ni mukohe andu maire na ndire budget-inĩ ri mukahe andu mai naki na gwacoka gwatuka ninge implementation na hau neo Dr. William Ruto araugire ati mawira marutwo ni andu aria mamakoni taruta Nyandarua na Kamau ni wini njukite na inegene rinene muno ati ukona ati mawira maraheo andu matari na bata na Nyandarua ukaigwa ni wira wa milioni 10 no warutwo no wetha wira uria murute hatire wira urutitwo ndireciria mbeca cia Nyandarua na ndirahoya governor to ni tukumunga mukono to ni andu a Nyandarua mathurire his excellency Dr. Moses Kiarie Badirisha ati ni agwitikira budget implemento na njirere yagirire na implemento ni andu a Nyandarua na bunge rute wira wayo wa oversight nigo twote gutwarithia bururi witu na mbere ndirona gatukirwo gatheti ya muthenya wa ira tukiririkana miaka 10 ya Uhuru Kenyatta ati kwa miaka 10 ni mahotete kuneana makiria ma ciringi trilioni 3 kuri thirikari cia counties geciria Mount Kenya county cia Mount Kenya no nginya ne mamukirite mabilioni magana kuma hari trilioni 3 mabilioni magana mau ni maroneka ni kuri kundu maroneka no gauga ati ringi ungihota kurora bilioni icio wirora ciagirire ri on average cirutete nuthu kana 30 to 40%. Koguo twabanga mibango na njira ĩrĩa yagĩrĩire na andu matige kuhanyukagira maundu andu ni maikare thi ni ona njugaga atirire Kamau andu ni maikare thi akone ni governor ucio na ma minister make na ma chief officer na andu aria bata muno ni andu metagwo directors andu acio mandikirwo mari anake matuire thirikari-ini ni moi mathina ma bururi na ni moi solutions na ni moi ni mbeca cigana ciagirwo ni kuhuthira mambe maikare thi ona ako ni conference ya gwita na atongoria kiothe mamenye thina wa Nyandarua ni uyu tukusofu mwaka wa mbere na mbeca cigana ona mwaka wa keri na ni tukwata guthi na mbere no riu andu aingi
na thino munene no tongoria wa bururi uyu ni ati andu maraikara thi kugayana kiria mundu agwikira muhuko wake tikire andu magwakana kio bururi no cio niguo koretwo thina munene muno na nguo maundu mau ni magucenjia na nie to ni njui President William Samoei Ruto ni mundu handsome ti mundu wa kwiragirwo ati maundu ria marathi na mbere athiaga uguo akerorera na akahutia na ni ndira expect Kenya ni guthi na mbere thengio Mheshimiwa Ndegwa Home ni uragithio ni Jeremia Warurie aranjira geithia my speaker ucio ni murata wakwa I'm proud of him tukugete hena wira kibarua kia corruption hi kibarua kiu kingi ni kiriko kibarua giki kingi ri ni president athondeke thirikari yake na ndĩreciria wĩra ũcio auma kũrĩa Kasarani ũmũthĩ ũndũ wa mbere nĩ kũrĩa State House tondu riu no mwaka anjĩrĩrie wĩra na araugire ararutire wĩra munene muno wa gwetha kura riu ningi akuruta wĩra munene muno wa kurutira andũ a Nyandarua Kenya wĩra na ndĩreciria athi kũrĩa controller wa State House chief of staff maũndũ mau mothe nĩ mwagũkorwo agĩka ũndũ wa kerĩ na nĩ ũndũ mũritũ muno nĩ gũthondeka ma minister ni mũritũ nĩkĩ tondu expectations cia Kenya andũ a Nyanza nĩ marenda makorwo na minister andũ a Western andũ a Coast andũ a kĩrĩa kĩngĩ andũ a North Eastern na ma minister no 22 tu peke yake koguo hau nĩ wĩra mũritũ muno muno wa deputy president gũkenia andũ othe na andũ othe maigue nĩ maiganĩire na andũ othe maigue nĩ ene thirikari na mahote gũthi na njĩra ĩmwe koguo nĩ wĩra ũgũkorwo wĩ mũritũ muno ministers nĩ 22 nĩkĩ niguo katiba yugite not more than 22 koguo ndangĩhĩkĩra makĩria ma 22 ningĩ nĩ harĩ kaũndũ kagwetetwo ndirĩ ndona women chateo no nĩ njiguĩte atumia makiuga atĩ merirwo nuthu no chateo ndirĩ ndamĩonete tondũ rĩu ningĩ no makĩrirwo nuthu na no wega na ningĩ ona no gwĩkĩrwo mũthuri ta Kamau wa Kang'ethe mũthuri ũsapotaga atumia na mũthuri wendagira atumia wega gwĩciria atumia matingĩkenegana nĩ ũhoro ũcio no tũgũgĩtigĩra we trust him ni haroragwo riri hindi ria tuge mundu uthondeka cabinet teno president Ruto akorwo agithondeka ni kuroragwo kuria mundu aragiria na kura nyingi obviously no mwaka rore ndeto no mwaka erorwo tondu ningi nayo ri maundu maya ma siasa ri no mwako marore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu ndũngĩkorwo kuria ũtanakĩheo kura ati andũ acio no makurutirwo wĩra kĩndũ kĩa bata nĩ ati andũ othe a Kenya na nĩguo deputy president araugire ati andũ othe a Kenya kũmarutĩra wĩra maiganaine no definitely ũngĩona kuria aronire kura nyingĩ nĩ kũrĩ mũndũ ararutire wĩra na hinya mũno kũndũ kũu koguo no mwaka arore nĩ arĩkũ acio marutire wĩra na hinya ũguo akĩmacokerie guoko na koguo ndeto no ĩkĩroragwo no kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ mbeca cia bũrũri ũcigaywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire cikinye kona yothe ya bũrũri nĩguo bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere na niĩ kĩu nĩ ndakenire mũno commitment atĩ niĩ ndĩ president wa andũ arĩa marathurire na andũ arĩa matanathurire na noguo mũtongoria abatiĩ gũkorwo mbeca igayagwo kũringana na kĩ Mheshimiwa Ndegwa Home nĩkĩ kĩroragwo nĩgetha gũkerwo maroraga maũndũ maingĩ mũno geographical area magacoka nĩ maroraga kĩndũ gĩtagwo poverty index magacoka nĩ maroraga population icio nĩcio three main issues iria iroragwo na koguo ndĩragĩciria nocio cigũthiĩ na mbere na kũrorwo tũkĩgahĩrwo mbeca cia bũrũri na harĩa hangĩ harĩa gũtakũhota kũgaya to mbeca ningĩ nĩ igayagwo na constituencies na no amenya Mount Kenya tũrehinyĩrĩrie mũno no deputy president kana president elect na ũrĩa ũratuĩka president ũmũthĩ William Ruto ena nabathi ya gũcreate ici provincial administration units sub county cia national government tiga cia constituency na tondu icio nicio cihũthagĩrwo ako nĩ kũ recruit borithi na nĩ kũrĩ nginya allocation ingĩ cia mbeca cihũthagĩrwo those administrative units andũ ha kũhũthĩra constituency tondu twahũthĩra constituency ithuĩ Mount Kenya tũrehinyĩrĩrie mũno na ndĩreciria tũrĩ mũno koguo ndĩreciria ĩyo nĩ nyamũ ĩmwe na Mount Kenya na munene witũ wa Mount Kenya gwĩtwo Rigathi Gachagua na atongoria itũ arĩa marathurirwo Mount Kenya no mwaka tuikare thĩ na tondu deputy kana president elect ena mawĩra maingĩ mũno ma kũruta tiwo ndangĩhota atĩ gwĩciragĩria ũrĩa tũrenda na ithuĩ tũthondeke maũndũ maitũ na tũmũtwarĩre na nĩ tũĩ nĩ mwĩtĩkĩri nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere thengio Mheshimiwa Ndegwa Home hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ tondu tũrakĩrorwo nĩ andũ a mĩthemba yothe kana tũraiguo nĩ andũ a mĩthemba yothe he mũndũ thaa ici nĩguo aranjia kwenda maũndũ maya nĩ hĩndĩ aranjia kũigua ũhoro wa history na kĩ gĩothe nĩ amagayaga mbeca ici nĩ amaroraga maũndũ maya watwĩra ma poverty index geography population na kĩ gĩothe maroragwo nĩ ana maroragĩrwo maũndũ maya rĩ treasury nĩrĩ na andũ arĩa
fiscal experts kana andu aria mathomeire maundu ma besha na maundu mothe uguo ni ma advisaga commission yetagwo Commission on Revenue Allocation. Itogoragio ni Dr. Jane Kiringai. Iyo niyo yajagiriria na document iria ya mbere pio na hindi irathondeka document iyo ni giaga na stakeholders nginya ona ithu no twitagwo assemblies magavana ni metagwo andu a parliament ni metagwo na andu aria othe mahucianite no utongoria no tonga wa bururi ni metagwo acio Commission on Revenue Allocation magoka na document iyo document iyo gatwaro Senate magathi makamidiscuss makarikia nayo document iyo gacoka gatwaro National Assembly nao magathi makamirora na makamihatukia no the primary document kana area ya mbere haria ajagiriria ni ma expert ma besha no gai wa besha makoragwo mathondekete horo cio na magateithia Commission on Revenue Allocation. Good, thank you. Na yakinya kuria assembly igakora abunge aria turathurire no mwe wa abunge aria marathurirwo thini wa bunge ya bururi ni Mheshimiwa Kwhītithio kuma kuria county ya Nyandarua na turi nake mitambo-ini. Turaigua ate muthenya wa ni uria ugaga ati watuire weteria muthenya toy ngai nene ndirakena muno freedom come riu twina wiathi wa kuruta ndano uria wagiriire na turakena ni undu wa president witu thuri kio muthuri twendete na muthuri wendete andu mukiotana githurano kianyu mbere wanjirite target yanyu thingira wa iregi niguo na niguo mite riri ni maundu mariku mugereire kiroto kianyu kingigakinyanira kuhurwo kurumwo kuirwo macio rugamana ya federa yake na rau niwe gwathana Kenya it was gathina kidogo ka network ga tuma miario yo yure miario ya Waweru wa Nyambura mwandiki wa mohoro kuria Kasarani na Mheshimiwa Kwhītithio mubunge wa guthurwo kuria county ya Nyandarua. Thini wa studio tuna Mheshimiwa Ndego wa Home turathio na mbere na kurania ciuria tukirora maoni maku na ciuria ciaku mwiroreri muthenya uyu wa bata muno wa kwihitithio wa president wa gatano wa bururi wa Kenya. Ndegwa Mheshimiwa yuga ati freedom is here. Kai gutarari na freedom kurari kuritu muno Kamau na ngwiciria no menye kurari kuritu ta ni tondu ni ndioneire mathina maria marari kuo ni ndioneire mwenyewe na ngamahutia na ngamona na ngamaigua tondu ni wita bunge ni ngoretwo hingiirwo nja wa bunge mieri 8 bunge kahingwo mirango na kahingwo na kuburi na gugathio tondu ni ndaria ati indo cia andu a Nyandarua ni iranyarirwo tondu ni ndatwika ati ringi ndi muratawe wa deputy president kacoka ngaigirirwo nginya igenyo ati ni ndirenda BBI igwe na ni uramenya njukite hatu gacira nawe na ngakwira BBI maundu maria matandatu twendaga ta county assemblies meho na koguo ni turamiunga mukono na ni mona 44 out of 47 county assemblies kiatukia no ni kurari na maundu na nie ni ndirahoya ati gutikuhane koguo thirikari ino andu menda gukunina marathiaga kuri andu aria marakire na hinya muno thirikari nino magathi makauga we roi muratawe wa deputy president William Ruto kana watu kan ndwendete BBI mathina maku makajia hau riu ta makwa mathina manjireirie hau nie ndirahoya ati ona kungigoka maundu mangi ma reform ya constitution ndege kwa green president wakwa uria nie ndirethurire na nyendete witagwo William Ruto ati meciria makwa kuria hetwo ne katiba ningetikirio njikare na uhuru ucio otherwise kurari kuritu muno tondu andu amwe nituyonire uronire Nyandarua MCA mathuritwo ni raia anana tondu ni mararega gwikia kura cia kunyingata ta speaker makaingatwo bunge na makahingiririo matigathi bunge na mathuritwo ni raia nie ngabocwo thigotini magacokio bunge ni maundu maritu muno ciana tondu ati ni maratuika ati ni royo kuri speaker ciana 24 ciana nini ciana mathire na kira kingi makafutwo wira bunge ya Nyandarua ndiracokire kumacokia na ninge coka riu koguo maundu maria marahanikite nguhupu matikahanika ringi Kenya na ati andu ni marehagwo haki yao
na gutire mehia wikite nduru waigua handu ndegonetetwo ni cibu wandika statement kana borithi ndire ndeto handu kana ngero ne ndehirie no kurwirira kihoto kia mundu wa Nyandarua no karia mathina koguo fiu nie ndiraugo nani ate freedom has come ona jini kama wakang'ethe wina ginya ate we speaker na ndurutetwo gitini na ginya ona utarutetwo gathi goti no kahe okotonda na ugacoka kahingirwo ginya mishara yaku miaka 2 na ni uri mathiri uri haga ni uri na responsibilities wina family na gutire mundu wihiirie wejirie ngoro yaku ina muturo kuhana koguo ni maundu maritu muno na ngo hope ni ndikienda ona tho yakwa iria nene atia igerere maundu ni maria ni ndagereire na ajumbe acio Nyandarua magereire na andu a Nyandarua magereire ukiuga ati haha hariri ni kaundu tukuonete kandikitwo ngatheti-ini cio muthe haha maria muragereire maria muronirio haha President Uhuru Kenyatta ndara supportaga Ruto we arendaga Raila Odinga na riu niwe gukorwo agithi kumunengera wathani kuria kiharo-ini gia Kasarani ugeciria ukuona hau hena thoni hena ugiuga atia undu tocio ngwiciria nie Uhuru Kenyatta nie ndiramuhira giteo kinene muno tondu tutingiuga ati ni freedom ni yoko muthi tandego wa home ati freedom yakwa ya guthura Ruto na gukorwo president wakwa ni yoka no direnda Uhuru Kenyatta korona freedom yake. Uhuru Kenyatta arari na freedom ya gusupport mundu ria kwenda na ni ara supportire Raila Odinga. Uhuru Kenyatta niyo ena constitutional obligation akauga urata no ria we urenda na your democratic rights itige supersede wedi wa katiba. Areta Deputy President William Ruto kana president elect state house ira na mararia na mararikanira nginya ria akumutigira utongoria wa bururi uyu na araugo muthi ni aroka kuria no kena thirikari yothe uri agirire niguo aneane thirikari kuri mundu ngi koguo ngwiciria nie hari nie ndirakomire ndi mundu mwega muno tondu ndirari na wasiwasi munene muno no ende ndironire mwandika tondu ni inoro ndironaga there breaking news at Ruto to meet Uhuru nie ndirauga bururi uyu ni muhonu biu ona haria arari na gasaini ati ni kuri kandu atariaga koguo Uhuru had a right to support mundu ria kwenda. Number 2 Uhuru nia he gitio katiba na kurumirira uria katiba yugite ona akorwo tigwo rari wendi wake kunengera mundu urathurirwo ni andu a Kenya utongoria wa bururi kuringana na katiba ya bururi. Good, thank you muno Terry Sarado mari kuria kibeberi-ini aratwirorera na ranjira ngugeithia muno geithia our great son of Nyandarua. Riu ri guku kwanyu gikoyo-ini na kuo ri kuri andu aria marakire na Uhuru kuri andu aria makire na President Ruto kuri aria maigure Uhuru kuri aria matana moigua ne kugayukanu ugiuga ati horo wigie urumwe wa gikuyu ni tukuhona Mount Kenya ithuothe tondu ni tuwi maundu maitu ni urimi na maundu maitu ni biashara ona tutiratinda ati tukiaria maundu maingi ithui President Dr. William Samoei Ruto ni atuthondekere urimi witu na atuthondekere biashara gikombe coke Kirinyaga road icoke tondu gutire kindu kingi kiruo ati kama wakang'etho kathika import indo China ugathi ni government agency China ikauga indo icio kama ora import ni indo njega indo icio karehe na meri cigoka Mombasa o thirikari agency ya thirikari ikauga indo icio ni njega ukarehe duka-ini yaku Kirinyaga road cikagirwo tuku cigacino ati ni substandard na ni urihite nginya taxes maundu mau twanino namo President William Ruto ndarari kwaya undu ungi gwika guturehe ithuothe andu Mount Kenya hamwe na twarie na ruga imwe na tuthi na mbere turi hamwe kurora ngirigaca itu guturehe bataraitha raithi gutuhe maofisa aria mari tururagira urimi gutuhe mbegu njega gututhondekera biashara citu na Mount Kenya ni yahona na ithuothe tugukorwo turi andu amwe na tunyitanire na bururi uyu wothe wa Kenya tugote guthi na mbere turi kindu kimwe no hindi indo icio ciahuragwo ri gwatuikaga ni counterfeit imwe ti ndo njega ni ukuona gugicoka hau indo itari njega kureho riu ri no ndakwira atirire kama indo ici wathi wagura China ni kuri nyamu ya standards caps recruited ni thirikari ya Kenya ikoragwo China wagura indo ekamba karora nega kuhe certificate ni kiwagura ni kiwagura na ni kiagirire ciakinya Mombasa ningi cigacekwo ni ciagirire KRA magoka magakwirihia njute cindo ici ciatuika counterfeit cia kinya duka-ini
nĩ makatero aria matarendaga competition ya andu akirinyaga na gikomba nio mararutaga wira ucio magakihũthĩra andu anene thirikari-inĩ na tondu kũrakinyĩte handũ nĩ kũrĩ andũ amwe me igũrũ wa katiba rĩ nĩ magũkiuga indo cia Kamau wa Kang'ethe ciũke cithũkangio nĩguo indo cia Ndegwa wa Home cione thoko. Ũguo nĩguo thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo na nĩguo tũre expect thĩna ũcio nĩ ũgũthira. Thĩna ũcio nĩ ũgũthira. Matanya ma mũingĩ nĩ manene na matanya marĩ igũrũ mũno. Nĩ tũkoretwo tũkĩona kana tũkĩigua andũ ma Azimio andũ matararĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza magĩthi kũrĩa Karen no kaigua mũndũ naigua rĩu niĩ ndĩ mwena ũrĩa thirikari ĩrĩ ũgacoka ũkerwo ĩhĩ kũu nĩ kũnina opposition kũnina mũng'ethanĩro hau ũngĩona atĩ harĩrĩ tũtirarĩ nawe kũhĩta no rĩrĩ twanyita rĩ nĩ woka tondũ na ithuĩ tugaga tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa andũ othe na bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na rĩu harĩa arangenia nĩ atĩ andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũroka akauga atĩ nĩ abunja kĩama gĩake ati yako nĩ ta acio a UDM a North Eastern nĩ mabunja kĩama kĩao maroka makauga tũrĩ UDM no nĩ tukenda kũruta wĩra nawe nĩguo tũtwarithie bũrũri na mbere yako nĩ arĩa angĩ magoka toguo no menya nĩguo kĩrĩ hĩndĩ no yarĩ na maũndũ moru mũno atĩ ũrerwo ũkauma kĩama gĩkĩ ũkathi gĩkĩ kĩngĩ nginya tũgakoragwo na by election itarĩ necessary na tondũ andũ othe mendaga o gũcinda mũgĩkũyũ augaga atĩrĩ Kamau atĩ ũrĩa komage gĩkĩra noguo komage ĩkĩhuna no gwĩra komera matiamenyaga nĩ kahuna na rĩu ya kĩhuna rĩ ningĩ ũtongoria ũrĩ ũrugarĩ nĩ makwenda gũkorwo hakuhĩ na riko na rĩa rĩkĩrĩ na harĩa mwaki ũrĩ koguo andũ acio othe nĩ welcome no kĩrĩa kĩ important mũno na deputy president kana president elect nĩ kũrĩ kaũndũ augaga aingĩra bunge 1997 akorire mũndũ wĩtagwo Paul Muite warĩ MP wa Kabete akĩmwĩra mwanake ndugoke atĩ kũgathagĩrĩria thirikari angĩkorwo nĩ wendete thirikari ta mĩrage mahĩtia mayo harĩa marĩ na arauga onake ara expect thirikari yake nĩ arenda gũkorwo na opposition na gũkorwo na andũ marĩ mwĩraga ũma na makamwĩra kũrĩa arathiĩ ũru nĩguo ahote gwaka bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo kũruta thirikari mahĩtia ti kũmĩhũra ti kũmĩmena nĩ kũmĩenda tondũ ũrenda ĩkorwo ĩrĩ njega na ikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na rĩu ĩyo nĩ statement handũ wothe ndanakorwo na mũcemanio na the president elect gũtirĩ hĩndĩ atacokagĩra ũrĩa advice-irwo nĩ Muite na nĩkĩo augaga nginya ona thirikari ya Kanu nĩ athiaga handũ agakorwo atarĩ mwena ũrĩa mangĩciria na akaria ndeto iria cingĩteithia andũ ake Eldoret North na ndeto iria cingĩteithia andũ a Kenya koguo na ithuĩ no tũrĩkĩaragia ona harĩa twamuonera nabathi tũgakĩmwĩra haha mũnene rĩ kũrĩa Nyandarũa rĩ kĩganda kĩrĩa kĩa waru gĩtirĩ kĩranjĩrĩria kũruta wĩra ndemu irĩ ithatũ mwatwĩrire gũtanagĩa na thĩna nawe na Uhuru rĩ rĩu ndemu icio tũrorere na kĩrĩa kĩngĩ ti kũmũmena tondũ maĩ mau moka rĩ kĩganda kĩu kĩa waru gĩoka rĩ 2027 ngakorwo na wĩra mũhũthũ mũno wa kwĩra andũ a Nyandarũa thurai mũthuri ũyũ rita rĩa kerĩ tondũ nĩ ahingia kĩrĩko gĩake he mũndũ ũratũgeithia ũgĩtagwo Kinyanjui wa Wanjũgũ aranjĩra Kamau geithia Mheshimiwa Speaker Ndegwa wa Home mũno mũrĩa nĩ ararutire wĩra mwega hĩndĩ ĩrĩa ararĩ speaker wa county nĩ engineer ya Nyandarũa thomete nake hau thukuru wĩtagwo wa Munyeki primary nĩ engineer gũkũ Nairobi nĩguo matanya ma andũ ma igũrũ mũtu rĩ watwĩkire no endio igana kana andũ aigana ona kũratuĩka atĩ no endio ciringi 70 president na mitire na rũhonge rwa ngirigaca na already nĩ amitĩte na rũhonge rwa National Treasury na nĩ amitĩte na KRA ndingĩenda kuga gũkũnina thikũ cigana mũtu ũtanoka thĩ no mũtu ĩyo nĩyo ĩkuonereria nĩyo ĩkũdefine direction ya thirikari ya mũgathe William Ruto tondũ kũrĩa guothe ũrathiĩ harĩa othe ũrathiĩ ona tarĩguo na ngĩũka inoro no ndĩrandĩkĩrwo nĩ andũ na mũthimo twĩre mũtu ũrĩa ũgũikara agatha waici mwarega gũtwĩra ũhoro wa mũtu na mũtinde mũgĩtwĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ matũ koguo na nĩoĩ ũguo no menya kĩrĩa kĩega mũndũ wĩtwa Kamau nĩ atĩ Ruto nĩoĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere manyũmba-inĩ na maũndũ marĩa mathiaga na mbere street-inĩ na maũndũ marĩa mathiaga na mbere mĩtaa-inĩ na kũndũ guothe nĩoĩ na nĩoĩ expectation ya andũ na ũhoro wa mũtu na nĩkĩronio na kũndũ ta Meru ona atarĩ provoked akakiuga andũ arĩa arĩtie nao nĩguo mamu advice ũrĩa makũhota kũrehe mũtu thĩ mũtu no mwaka ũke thĩ na maguta no mwaka maikũrũke ma betũrũ tondũ maguta marega gũikũrũka ona mũtu ndũngĩikũrũka koguo niĩ ndĩra expect it is possible na ngauga corruption hatarĩ na gũcoke andũ marĩhe taxes na approach ile nao nĩ njega mũno
andu ni makuriha endo nile Kibaki augire watu walipe ushuru tugikorwo na budget itarari kwa any foreign funding budget turefund 95% rofanda go ni 5% na niko thaithirwo koguo oneno andu ni njui tondu ni magwitikira mwito wa kuriha magoti na ni tukuhurwa na ungumania maundu mo mothe ni tukwata kumeka. Good, thank you wakiri wa home ndegwa ndirayuria atiriri gukoretwo gukirwo cost of living garama ya maisha iguru ngayuria yabatitio niki gitumite uturo korona goro ugiciria niki ni kuri factor nyingi na actually tio Kenya anyway ati uturo iguru the othe tondu na darora yako ni ta East Africa bei ya maguta ona Kenya waigwa tukinege noguo maguta Kenya no kumena raithi